Niguo. Gikuo kicama uri utari wona. Gikuo. Gikuo. Gia kiroho. Gia kiroho. Kicama uri utari wona. Na nduri ndui Saimo. Shaitani atokite agaikara thi haria mbere yaku. Twi thina-ini Saimo. Na miaka ingi turathii twendire. Nuyu uri gukuoya na ndurikitie kurea ni gakwa ke mwisho ke form 4. Twaku ni higo turaingira cukuru. Saimo aga gwika mathabu. Na rika rĩa nyuri aga gwika mathabu. Ni mukarira. Na no mukarira niki? Ni kwenda maundu expensive. Na ngukwira Saimo. One act of sex with a woman. Ni iganite milioni 20 Ngai arakuigire haha acieherie. One. Not twice. One act with a woman. Oguo gukoma uri uguo na mutumia. Emwe. Ni iganite Ngai athurukanie muturiro waku wothe. No ni atiriri Saimo. He mundu anjuririe atiriri. Ngai no be andu ayothe. Acoke ari Ngai akinyirwo uguo ni kumacina ate kumaka. Hau ni ho enyitagira. Hau ni ho enyitagira. Andu aingi menyitagira makona tari itheru riha. Haria ndaikara ni ndonaga igaka kairitu karia gagiuka gagataima kaingira kamukungu-ini gaka nani ngaigira mwena uria goka tugamugasemani agiuka kuhituka ngagaikia karauga matoro-ini ndonaga ari mwago muno. Ndiui Saimo ka ni uri wira mutumia ni uramwenda ukamwira ni urabatara agaikara thi nginya thaa 7 cia utuku giti-ini. Nduri wakinya hau weho Ngai mutumia waku agire tugereire mothe namba nene ya atumia ya wonaga makihika ri namba nene matihikaga ni kwagira na mauge haha kana ni ndoiga ni maheni 70% ya atumia aria mahikaga matihikaga ni kwenda mahikaga ni thina. Ndakunyita ugeni mwiroreri wakwa kuria guothe uri maritwa makwa njitagwo Saimo K na thengiu muno ni undu wa gwitikira kunjindorera na gusubscribe thini wa platform ino ndi haha na itanathii muno ni ngugwitira maundu meri matatu. Mbere nene ni ngurie we wi muciari wi hau na wina mwana waku ungienda akorwo agithomera Skymo Creative Training Institute, thukuru iria iragwo ati muthingi wayo ni wa Gikristiano na ciana ni ciaragirio na njira nene muno na ikiro ciothe, na ni njugaga ucio niguo wira witu ku make sure ati ciana iria ciroka guku Skymo Creative Training Institute ni mahitwo na njira ciothe na ni maheo mentorship njega mwana ucio akahota kwirugamia. Na he undu mwe njugaga ona no korwo hihi mwana kothi iria arathoma ti wa karira, no mentorship iria heagwo ni kindu gia bata muno makiria, ni kimuteithagia muturire-ini na ni gitumaga atuike mundu. Uguo maundu macio mothe twina muguku na ni tuhoyagira ciana citu muno Ngai acirathime na acike wega. Na twina courses iria tura offer: School of Business, twina Digital Marketing, Business Management, Business Administration, Office Administration, Secretarial Studies. Twathie mwena wa School of Engineering, twina Electrical Installation, Solar Installation, CCTV Installation, Plumbing, maundu macio mothe. School of Arts, twina Animation, Graphic Design, icio ciothe. Twathie mwena wa Media, ndimwiraga twina Film Production, Videography, Photography, Digital Journalism, Content Creation, DJing. Twathie mwena wa ICT, twina Computer Packages, ICT, maundu ta ma phone, laptop repair, cyber security, ethical hacking, web design and development, programming, maundu macio mothe. Twina kothi nyingi muno guku gutiri kothi tutari nacio. So wi muciari ni tugukuria na giteo muno ungikorwo wi kuria guothe uri. Twina taru ndina student maumite ukaigua ungiumite Mombatha, ungiumite Nyahururu, ungiumite Kirinyaga, moka guku gwitu nitumikaga sure ni maseto handu hega. Ona korwo tutina hostels, nitumikaga sure ni metherwo nyumba around the school haria mwanafunzi atiokira ariokaga akaingira cukuru, no na ithuĩ no tukuhota kumamonita hau. Uguo mwi karibu sana, kana wi kunene kana wi hakuhi, uko karibu sana. Tukoragwo Ruiru on your way to Tatu City. Njira ino ya guthii Tatu City wahituka Ruiru prison
hau mbere handu hetagwo OJ ni ugutokora hau. Ni ngwenda gukugwetera undu ndinaguo ati wi hau na no ukorwo kienda hihi tukuhe services ta cia live streaming, event coverage, that is videography and photography. Twi haha ni undu waku na twina machine ciothe njega iria cingibatarania ni undu wa igongona riu ungikorwo wina rio. Hihi no ukorwo wina kindu to hiki, kamweretho, ruracio, mathiko, baby shower, birthday, kanitha-ini ringi ni murenda kuoya video, bica, live streaming, maundu macio mothe no twihokere na ni tugukurutira wira mwega muno muno makiria in a professional way. Namba itu ya thimu ni 0724333313. Whether you are in Nairobi or outside Nairobi, tukinyire na namba iyo tukurutire wira mwega na ni ugukena. Mko karibu sana. Undu ucio ungi gwitire broti iria ndiramwenderia courtesy of Tayari Lands and Housing, na tha ici ndiramwenderia migunda na ni ndona riu ni ngumwenderia migunda muno handu ha broti, tondu migunda ni ndona andu ni mara respond wega, tondu mundu ringi areka mathabu akona handu ha ngure ga broti kamwe ri tikaba ngure mugunda eke imwe kana nuthu. Aikorwo mugunda eke imwe ni ukuruta broti nyanya na nuthu ni ukuruta broti nyari, kaba ngure eke imwe kana nuthu. Uguo ni ndirona andu magikenio muno ni uhoro ucio. Nyingi ukakora andu ni mena interest muno, thiku ici andu mena interest muno ya farming, either ni kurima mburi kana ng'ombe kana kurima irio cia kuria. Andu ni marenda undu ucio muno nikio rakora ringi maki request migunda minene, na ndina migunda ire ndirakwenderia kuria thini wa Kajiado County on your way to Loitoktok. Migunda ikemwe ngakwenderia ciringi 380 na ndiri handu horu migunda eno andu aitu iko mahali pazuri sana. Kundu ku ona ndiwe ni kindu matamenyete na ku by the way. Tondu reke ngwire taruri twathire mwena wa Kithioko. Na angikorwo he andu na wike history yaku we urumanagiria nani. Angikorwo he andu maria mbere kwendia broti Katutu, Kithioko, Kabati ni Tayari Lands and Housing. Twendirie broti ta mwaka na broti hindi ndakwendagiria 99. Guikara hanini tu mwaka ugithira ndonire makambuni magwa ku papa ta hindi ya uru nike migunda egoranwo broti iria twendagia 99 tu muda wa mwisho uria ndendirie no cio rari thiini urari handu thiini mugunda ucio ndirawendirie 180. Ona ni jo ni ukorora hau kire-ini na he ingi riu wi haria twendagia 99 tha ici hau homaga migunda ria ndendetie hau ndendirie 250. Uguo ndu mathiaga kundu mageka atia ni tondu ndirikanaga ndagurite mugunda na hau ikemwe hindi twaguraga 250, 300, 400. Tha ici kono ndue kwendia mugunda ucio ndingiwendia thi wa mita anika. Uguo ona na kuri uraigwa ngikwenderia mugunda 380. Taru ndi ku turendia gutire kambuni cirendia ku no toni njui no maguthi na ku no makumenya. Tukinina miaka 2 mugunda ikemwe ku kaigwaga ni mita 1.52 million, mita 1.52 million. Uguo ri we ihinda riu ritana kinyari ko tangikigura tha ici ure tha ici na hau ndiramwenderia mugunda uyu ri hau hena mugunda uguritwo munene muno ni kambuni marenda gwaka ma cottages hau uguo na he mikabe renda gwakwo kwina tofununu ta to uguo ni kundu guguthie gukure we hau mugunda ikemwe ni 380. Akorwo ni nuthu eka ni 200. Wenda kuriha na installment ukwigira deposit ya 100 balance uriha na mieri 6. Wagura ikemwe handu ha 380 riu ukuriha 430. Akorwo ni nuthu handu ha 200 ukuriha 250 wagura na installment. Mwike ina ihenya arathakwa toni ni mwene ndimwitagira indo njega. Namba ya thimu ni 0715 999909 kana 0724333313. Asante sana. Thank you muno. Muthenya wa umuthi twihana Evangelist Martin Ndongo. Yes. How are you? Karibu sana Evangelist. Yes. Niko mzima. Ndego. Ndiri na uru deho. Ni honokete. Karibu sana. Yesu ni muhonokio wa ngoro yakwa. Amen. Ngali naenda mbinguni. Ndego. Tucokerie Ngai ngatho. Baba thiini wa ritwa ria Jesu tuka mbere yaku uguo turi na saimo haha ona aria matuthikiririe ithuothe twehumbira na thakame yaku Jesu Kristo. Amen. Father, through the Holy Spirit nena kupitia sisi, tubariki na ubariki wenye kutusikiza.
na utulinde kutokana na machafu. Tunaponena Mwenyezi Mungu tunene mapenzi yako, utupe guidance aria thiini wa nimeishi citu na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho, amen. Ndire na uru ndiho thayo niguo na Yesu ni mwega. Umuthi anga twarianirie uguo mathaa mangi niguo mana ira nguruta na ndona ni ukurika tene ndo igareke nyume 1-2. okay Oriu ndui kana twarete ithurano-ini bururi ni ukirite hanini tukire na kuhe na kina mwaka na ni kuraiguika ta kwina maundu 1-2 matarathie tita straight tita ndui ka no mahinda maria mangi mothe tuturaga ri tugikinya ha tutigitie mwaka umwe tuthurane ri maundu ni makoragwo meigite gitire kirei andu ni maramenya uria mararuta no matiramenya uria marekera ona kamanda wake ini rwimbo kiugo uria mararuta ni maramenya no matire na wagwikira tuti no tugathura no ni tui no tutagathura riu ri wangikorwo gutikire wa guthurwo ri ucio urarutwo agakirutwo niki tati kumwenda hatire wa kumuruta angiko hatire wa kumuruta ri arafu kwena confusion by the yes, there is a lot which is going on na andu aria me haha maratutongoria igiri te igitinomo. I might say that na ringi nyono tandiro igahuru ona ni ti kwagira njagirite no na banene andu aria me haha ini ni haha mbere ri aingi ona matiramenya niki mathia na ruhuho niguo ni nduika ni wathia cukuru ukarora raini ni uguo kona raini ri rathie ni no ukaruga ugacoka kwanga kuri andu meho me mwangango ari no ndaika mwisho ri ukorona ni urigirie riu ri ni atia wakora ni uhingiriirio riu twi haha utiramenyeka president ucio ungi murakenda guthura ni uriku no uria urarutwo eho ni nditi muno niguo na confusion ni no ri atutwara gwithanduku-ini ri tutigakorwo na mundu wa guthura tondu iri ni twagiriire no ungirora andu uguo tari student ici wina cio ri ni rora akona student uri ungihe mamuna kama makurora ari ake kana mundu ungiuria question undu igi andu maundu marathie na mbere riu ri haha turi ri ni urona atia uguo urauga ni mai ona he rindi reciritie undu ta ucio ndauga atiriri andu aya kuringana na uria maratutwara ri tondu yes ni turakimenya kwina githurano mweri we 8 ri muthuro no campaign ri stiri cirambiriria ti we muthuro no no ruo kurugama ngacoka ngeruria atiriri tondu menye kuringana na mwena wa opposition ri andu aria mena interest cia giti kiu ri ti mundu umwe indiguo na ingi gutiri ungitikira kugwa gwiro bas nu niguo ndai uragia atiriri tariu for example njuge Gachagua ngiuga niwe urarugama ri Kalonzo age kumusupport nake uge ni akurugama ri haya mundu ngituge nake urekwirwo age kumurugama ri kumusupport uge nake ni akurugama ri guguthia atia aya angi nao ri mararugama na ciama iriku tondu kiama kiria turakiona ni kia DCP. I don't know, but I think there is a problem somewhere. Tondu tariu na korona Sifu no yandu marauga ri Sifu ne thiti wa ODM ODM gutira twika ni yagorirwo ni Ruto akarugama na kiama kiriku ningi ni twagire kurora riri mundu ina ka experience kanini ndugiruta mundu gicagi uke munengere mamura kama wira uraruta Nairobi no ramurutire gicagi aba kufundithio nima Sifu na akoretwo thiini wa politics ici hinda rigana ate he's not mature enough to be to kutongoria Kenya ni mwega akiganwo ni undu wa ritwa na ni muhandisam niguo egukirwo but no na ndiye kama okire ko no na he mundu mwetagwo Peter Kennedy wari mundu wekite maundu manene muno atanga na riu ona tukiroraga andu aria makoretwo makirite ni gukirio Kennedy ethire gwitukania riri mara ni arenda kurugama governor Nairobi andu arugame Murang'a no ni kesa imo ndiye ka ni wathi ukahe ngui irio ugaikia mahinde ngui ni ithano waikio kihindi kina nyamo go mahindi matano he ngui imwe enda kuma hahe ni renda kuruma giki
nä enda kå rå ma gä kä nä enda kå rå ma gä kä rä u oikä må cena-inä rä ä gatiga rä rä na tå nyama ä gä thiä gå tunya no nayo agakorwo nä yathå gå na thå gå na ndagä ka ya må ico ä korwo ĩtarĩ kĩndũ rä u rä hawi ndiona niä ta tå rathiä å rä a kwagä rä ire but å ndå å rä å ngä naguo njå nä atä rä rä hingo ĩmwe confusion ya må themba å cio ĩngä å ka rä Ngai nä akoragwo na kä ndå arenda gå ka atä arenda kå rehe tondå å ngä tara nginya kanitha rä kanitha nä guo wagä ire gå korwo å rä maitho ma bå rå ri å yå rä u rä Ngai nä må hunjia å rä kå rä u ithuä no ithuä tå tirä ahunjia nene kå rä ahunjia arä a makä rä kå rä a rimu raiti-inä nä å rä kå ngä ra arä angä marute mbimu må hunjia othe magå kä hakwo ona matahakä two no å rå gamä te wega hä hä nä tå kå rora no tatiga tå kä tua kå ma break down nä tå kå ma break down nä atä igwera kå bagweta di Simon reke ngwä re rä rä a å gå tå ra rä system ya Ngai å rä a arutaga wä ra rä Ngai nä endaga å ma å rå ga må ndå angä ehirie ekuhani nä eragwo å guo å reka tiwe na Ngai ndarä aga kwarä ria makuhani å guo nao makuhani mangä karwo matirenda kwä rwo rä rä u nä hingo twathiä nduma-inä Simon tondå rä rä nä woka no waheo mbroti ya kå iya no wahakwo no waneo mirioni 3 haithuru kana mirioni 10 kana 20 no wagä kira andå arä a mamarä kå me handå arä a magä nä kå rå gamä ra bå rå ri thä inä wa mbere ya Ngai he må hunjia wä ho na nä må nene må no nä bishop na he hä ndonire ahoera president na he må tumia wahå rire na ruo må no kä njä ra Simon må hunjia å cio rä makä ambä rä ria kanitha kå ndå fulani nä ndamaheire må gå nda wakwa mambä rä rie må gå nda ä ĩmwe no ngeretie gå thiä igoti-inä nä maregire na må gå nda å cio nä mandunyire thiaga igoti-inä cira gateanä rio ndina kä hoto gä akwa rä u kå rä a manjikagia manjä raga ngangoe må gå nda ngakå na nä nyonaga nda submit må gå nda å yå ona å rä a matikå må ne rä u nä mabishop ta macio tue barua ambayo inasomeka rä u haha tå rä rä nä tå tuä ke marå mareka atä a marathomeka niä ndä å ndå å mwe njå ä Simon akorwo nä må ndå å mwe å tigarä te å rä thä inä wa Ngai no matahwo atä Ngai nä ekå rå gama na å rä kå na nä maä no moke nakä no gå kä kä å ndå gä kue andå othe å rä a må thingu atigwo ekä te atä a å coke å menye Ngai nä arehaga kä rå huho gä a gå twarä rä ria å ndå kå ndå atwarä rä ria må ndå mwena å ngä tondå nä aramenya kä rathimo gä ake kå rä a gä kä te atä a rä u haha tå rä rä Nairobi nä yo capital city ä rä a tå raganaga å må thä nä kuo andå aingä marora matirenda gå ikara namba nene ya andå arä a tå rarä nao rä matirenda gå ikara arabu nä twagä a na kuma hingo ya kä baki nä gwakå ra må no andå mateng'era maå ndå maå ndå mahiana ta maå ndå marä a mothe mega rä ta marakomerera tondå rä u rä twarä na he gä tiribå kwarä biacara ya handi ä a nä yo igå rå må no ä å må thä gå yå ka biacara cia thimå gå yå ka biacara cia thimå cieha mä gå nda mpesa mä gå nda rä tå mä gå nda nä twathiä tå thirä kä ire tondå andå nä matunyirwo må no haya twä ha rä u tå rorete handå tå rä twä ha tondå rä u må thä å nawe rä å ngä gå ra tondå we no endagia mä gå nda rä å ngä kaiguithia må ndå nä getha akå gå rä re må gå nda rä unapata kazi no anga må ndå wä rä rä willing må ndå wä willing no ti atä nä mwä hå tå kä ri atä advertise gå tuä ke må ndå å cio no agå rwo no he må ndå mwanjä rie Kenya no endio tä Kenya no endio kä rä a ä kaga rä nä må gå ri ä kaga atä a yagaga yendio yothe nä må gå ri yaga ĩtuĩke bũrũri ũmwe South Africa githĩ tiguo ĩhuana South Africa no ĩtio South Africa nĩ ũnĩtwo nĩ arĩa mamacolonizĩte matirĩ maũrekia mahia nĩ tarĩ kũgũra South Africa ti bũrũri South Africa nĩ rĩrĩ nĩ project South Africa nĩ project nĩ ta ũrĩa rĩu ũrona andũ aya gũkũ nona nyamũ ĩno tweta Tatu City nĩyo nĩ aka ũngĩkiuga nĩ Kiambu
nä angä anda kä ambu kä ambu no ndå ngiuga nä kä rä nä andå mokire makä wayo yo rä u nao South Africa nä guo huana rä u bå rå ri wa Kenya rä naguo nä ho tå rorete tondå rä u rä andå arä a maroka mokä te gå kå mokä te gwä ka maå ndå gå kå rä maroka mekä te maå ndå matå roretie handå hamwe hatarä ha gå coka na thutha tondå rä u rä Ruto nä atigendie kä rä a arendia hacoke hoke må batari å ngä nake endie kä rä a kä ngä kä ho nä kä gä gå tigara igå rå kanitha wa Kathoreki å kä anjä rä ria rä ndwarä å rå mwe na thirikari ä å må thä me hamwe cia nyingä ikoragwo thä inä wa maå ndå marä a mekagwo nä Kathoreki rä makoragwo thirikari ikoragwo thä inä tå rorete kå andå arä a gå kararia ta Okuru arä a na Njoya rä meha å må thä na ndiroria å guo na å ru tondå ona arä a magä ire gå korwo makä igua thauti mamä arie rä they are compromising na ndĩrĩga kwĩrwo mũndũ nĩkĩ mũhunjia ũtinda ũkĩruta hunjia arĩa angĩ mahĩtia kaĩ we arĩ we mũthingu ũgathiĩ na mbere mũno icio haha Simon ti gũthinga icio nĩ kuga ũrĩa Ngai areka atĩa heka language kangĩ andũ mendete kũhũthĩra ũkauga atĩrĩrĩ tarũ no one mũndũ agĩka ũigue mũhunjia fulani kana mũndũ ona reke ndige kũhũthĩra mũhunjia ũigue mũndũ fulani nĩ ekaga ũndũ ukeme giko kiu mundu akwire no wa mujaji ngoria atiriri kari ki gitugaindaga twita Christian ni ina morals na gwitigira Ngai ni tuge ni watho wa Ngai na angikorwo ndurarumirira watho ucio ri ukiri muremi ni ndaga gukwira niki wagire kwirwo njakara riu ri aria marerwo nao ri ni aria angi marekinya makauga ona amenye no ukorwo na mahitia tiga kunduta riu ri gutire mundu utakiri namo no he kiwango kiria Ngai arabatara nigetha twitikirike mbere yake riu ndiu turorete ku tondu riu ti mugiku ti mumbaruhia ti munjaru no ici kindu andu ni ngwira andu atiriri akorwo wi handu ina kamundu ngiri mari do farming but there is a certain problem no ike farming tari kwirega kura ri no korwo wi na access ya mai riu no na riu ucio niguo thina tari ungiuma haha uthie thika ri ni njui cigana ci haha njui ni ta igiri kana ni imwe ni ta igiri ni igiri ni tuge iria ire korwo ho ta ni ingigayanwo mai ejai mudrill borehole mure migunda minene murime ndikire uguo hwae twaikara thi ndikarite hwae ndakinya nyumba ri India ni kwiraga India nginya indo ingĩ ithondekagĩrwo mĩciĩ very true ndiuka no arikirie kurora ndakwirorore mitare rorire muno indro igire gikomplete ndo ndo cio haha indo nyingĩ muciĩ India cithondekagĩrwo muciĩ niguo riu ri ndirahapenzi gukora video ya mundu roya thimu ici nguru aga dismantle akarutania indo icio ciothe aroire to parts icio cia thĩinĩ cia thimu ta ngiri kaithatu aracigĩra kĩhubo ũguo iracoka iracinwo irathiĩ icinĩtwo process iria marahũthĩria marathiĩ nginya magakinya mũico gwĩ kũndũ kĩndũ gĩkĩ kĩrakĩrio na mwaki nĩgetha nyamũ ĩyo ĩngĩkarutwo ngũrũ ndihe thimũ icio ta 400 marutire ngũrũ ndigana kĩara gĩkĩ nginya ndĩroria mũtumia wakwa harĩ ĩkauma rĩ ĩno ĩigana kara karĩkũ no twacoka tũramĩka variũ ndamenya ũrĩa ĩtagwo Carol kana ĩtagwo yuma ngiri 10 nĩ ngiri 10 kĩndũ ta kĩu ndata ndona nyamũ yo mona rĩ no the kũrũgamĩrĩra institution ĩyo yothe no ũmenye ngũrũ ndioĩ thimũ-inĩ ũngĩkamĩruta nĩgetha ũmĩ-subtract ũguo ndarorire ĩra ũcio ũrarutirwo kuma kĩanjĩrĩria no rĩu ndĩraga mũtumia wakwa atĩrĩ tarora nginya one socket ici twĩkĩraga gũkũ na kiungwana cinyitithĩtio gũkũ rũthingo-inĩ nĩndĩroreire thikũ cigarona ngari magũraga o injini indo ici ingĩ ciothe magoka makacembo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũteithia Simon Kenya nĩ maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ ũcio na rĩu rĩ thirikari tũiguĩre tha ĩtĩkĩre Bainifesta moke no na nyũmba ici irakwo thikũ ici cia kũnyitithania no aciona ndiretwo kĩ nyũmba ciho irakwo cia kũnyitithania no aciona shared compound marenjwo marima magekĩra magacoka magekĩra tũmahiga tũu twĩna marima gatagatĩ urona nyũmba ĩyo ĩrakwo kona nĩ yarĩka ici cia kĩrĩa cirakwo na nyamũ ici na nĩ cheaper ĩgakorwo ĩrĩa bit cheaper gũkĩra ũrĩa kũrĩ no rĩu rĩ ni for a moment the issue is here mundu ũrĩa ũragũtukanĩria thimiti ũcio rĩ nĩ aragũthondekera kabroko gaka rĩ ndaimono imũtonyete o gatagatĩ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waka kwanyu
kana ugiaka gwaku ukagura tunyamu turia twitagwo twa ventilation twa ihiga no atuona ni ndatuona twikira gothimiti igana atia ndu Saimo didagira andu ungihuthira skill njuru gwika maundu maku no nginya Ngai ari hingura rikiji tonye gwaku ungigura tunyamu tuma utuinaini uguo na hurubaro ugitwara ukora tugikinya nduka-ini tukwite 10 tondu gathimiti urekira irebe ria muthanga ugekira thimiti ta kilo 1 tu na no wagire gwikira ratio njega niki kiega kirathondekwo tha ici tari ungirora nyamu ici ri ici ci guku iguru ici wikirite iramuthuka pounder ri cina life iriko nyamu cio twikira guku tantondo ta ruthi gorogoro ta tugeru ta nyamu teno kana gaka kena life iriko gaka gatire ni gathaka ndonie mundu ungi akuite nyamu iria cikiragwo ciringi iria cia kunyitithania uguo no ciona cihenagia agacioha uru agacioha haria ngari-ini mbere ndaramenyaga arakuite ta 400 no cirarĩ kĩhũba kĩigana ũguo kuma harĩa ohete no irathia ikĩhuragio kama ũguo nĩ rũhuho agĩkinya ũreciria arakinyirie kĩ rĩu rĩ na arĩa mararuta wĩra wa mawĩra marĩa magĩrĩire gũgĩkorwo makĩoneka rĩ na matuĩkĩte feki maũndũ mothe magathiĩ geka atĩa for God's sake katutangĩtuĩka andũ metigĩrĩte Ngai na maũndũ nĩ mekwagĩra tarĩu nyonaga atĩrĩrĩ na nĩkĩo ndĩra complainire video-inĩ ĩyo ĩngĩ rĩ he kundu guku gukoragwo na fast food tarĩu we have KFC to mention we have Chicken Inn we have Galitos nyamu icio ciothe he nyamu iumĩte atĩ ũigua atĩ yarutirwo nĩ mũndũ wa Mũrang'a nĩ cia ngũkũ mũthia mũkarĩa ngũkũ na tũchipo imagine we wĩna nĩ we ũkana kaũndũ andũ marĩũkaga rĩngĩ mũndũ magoka makarĩa kagũkũ kega gatuto waru twega gutire second ni hari undu mwe naguo ingiuga atiriri twikire kipao mbere Kenyan by Kenyan now that is the problem Kenyan by Kenyan tariho ariri ri thutha waku ri ni ria bia cigana kindu 3,000 ni ria 3,000 ni rona rigi qualify gukorwo ri ria 3,000 ri ona ni rikuhiriirie ona ritukuhiriirie niki mundu ucio atuyite nakio no kara kindu kiria kiega ri gitironeka ku riu ri ni tuhoe Ngai atuiguire tha tondu haria turorete Saimo ri no guthie tuthiite thina-ini tukiciragia ni kwega ni kwagira kureka atia tondu nona nyumba ino ni umi occupied othe nona ciana ici irorora guku nja iri nyingi tariu ni ndina ciana gwakwa kwina ciana 3 hari ciana icio 3 ngareherwo kamujuku turi andu igana 6 ciana ici twina cio gukuru irarikia mathomo icio urona ri tugithie mwaka ungi ri na cio ciaranite ugakorwo kana kena ciana cigana resources cikumako maira mekumako already gutakire tondu ndona thoko ya Ruiru onaga andu mahurite nguo nja matindaga maikarite thi ri no thimu oi muhunjia hurira Ngai hoera kaira ndiraigire magathiite ni ndikarite gagathira ngwika atia riu nginyo ni mundu ni ahurira thimu ngamwira atiriri akora horia ni ndo biashara ri ni tuihoe nawe no tinie ndi nyiki tondu no coke umenye ndamuhe confidence ati tondu ndamuhoera undu ucio ni ugwikika ri macoka mundu anina mweri ya kuhurira thimu akwa ni pastor wajirie no ahoera ni kairo gakomete gatiri haria kari Ngai angikorwo ciari ni matunya ciana ri turorete ku twithina-ini Saimo na miaka ingi turathie twendire no yuri gukuoya na ndurikitie kuria ni gakwa ke mwisho ke form 4 twaku ni higo turaigira cukuru Saimo aga gwika mathabu na rika ria nyuri aga gwika mathabu ni mukarira na no mukarira niki ni kwenda maundu expensive macio riu no tukiarĩirie generation ĩrĩa ĩroka tondu rĩ Saimo ndiũĩ kana nĩ ũrona mũtumia ũthiaga supermarket akagũra irio cia kũrĩo nĩ andũ 5 gwake mũciĩ akagũra indo ciothe aragũra gĩtheri akagũra mũcere akagũra kĩ no akorwo na mbeca no goka gwĩka ũndũ ũcio rĩu rĩ generation inyuĩ mwe haha tondu nĩ inyuĩ mũroka harĩa irima rĩ ithuĩ nĩ kweherera tũreherera mamwe gwĩka mathabu mega ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waheo kĩndũ nĩ Ngai ugacokaga ukawicaga kono gicokio ringi ni uri waheo ni ndakorwo ndina situation ni ringi ugakorwo ni rona toindo ukahuthira uru riu kiuria ni atiriri mundu uri urahia no guo ri
niki athomete nigetha amenye kuhuthira na njira ĩrĩa yagĩrĩire ndathomete tondu wambe umenye Ngai angĩkũhe one nĩ ũrimũ ũrahũthĩra nĩ ekuga nĩ kuma ũmũthĩ nĩ ndekĩra X we tonga ndigeka atĩa na ũrahũthĩra na njĩra ĩrĩkũ ndakora ũkoraga ngari na gũkũ irũgamĩte na niĩ waganu niĩ ndiramenya waganu ũkinyĩtie andũ kũma andũ waganu no Biblia yugaga sex nĩrĩo rĩhia rĩrĩa rĩtũmaga rĩthũkagia mwĩrĩ na njĩra ĩrĩa nene rĩthũkagia soul na nĩrĩo andũ mendete nĩguo tũrorete kũ yahũrirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe akĩnjĩra ndĩmũhoere anjĩra rĩu rĩ mũthuri agokaga kanyũmba hakuhĩ na harĩa njikaraga harĩa we ikaraga na nĩ erĩganga gũtigana na mũthuri rĩu mena kamu project kanini menako na ciana hau mũthuri ũcio ahĩtũkĩra arĩa agatigaga mũgeithia o mũthuri amũhĩtũkĩra arĩa kamũgeithagia mũthuri ũyũ athiaga na Lexus nena Range Rover na amĩona ena ngari ithatũ cia nguvu akamũgeithagia mũthuri ũcio arĩkia gwaka kamwaka ũrĩ nĩ mũhunjia aroka na andũ a kanitha marahingũra no akĩhingũra makĩrĩa mbũri ndaneta ũyũ acoka mũthenya ũmwe arĩa mũtumia ũcio toka nguone ne ũkatwaranĩrie rĩu mũthuri angĩcemania na mũtumia wamũheaga mbeca cia kũrĩa na mũtumia arĩ na thĩna we tondũ ndagĩikarĩte wega rigatirĩce arĩ na kaburoti akĩte hau na gwaka buroti ti kũgũkinya rĩu rĩ anjĩra mathire ũguo rĩrĩa nyũmba ĩrarĩkire na kũroka kũrahingũrwo rĩ mũhunjia ũcio nĩ ũndũ wa ũrata rĩ mũhunjia ũcio nĩ ateithĩtie mũrũ wa nyina na mũtumia ũyũ handũ ona rĩu rĩ Ngai nĩ arakoretwo mwaka ũyũ ũkĩanjĩrĩria ta mwaka mũhĩtũku rĩ akahe mũtumia ũyũ Roho Mũtheru na akorwo akĩona maũndũ mo mũhunjia ũka o ũguo rĩu arĩ agĩũkire amwĩra rĩu ndĩrenda gũkuona ũka gwakwa ta thaa 2 cia ũtukũ athiĩ na maaria maratigana mũthenya ũyũ ũngĩ aramwĩra ndĩrenda gũkuona rĩngĩ kwarĩ kĩndũ Saturday mũtumia githĩ twagĩthiĩ ũguo ũrĩa mũndũ okĩra rũcinĩ ethamba akaumagara akĩmũkora kĩmwĩra ũka nguonia kĩmuonia akinya bedroom rĩ agĩtonya bedroom nake mũtumia akĩrũgama harĩa mũrango-inĩ ndagĩka igĩthira 2 mũthuri ũrĩa akĩanjĩrĩria kũmũhĩmbĩria kĩ aririkanirio kayega karĩa gekirwo mũrũ wa nyina mũhunjia ũcio makĩaganĩra kũ niĩ Saimo anjĩrire mathire maita maya merĩ marĩa rĩa mbere magĩcoka makĩnina ndagĩka 30 metoro hau nĩ mandoke Saimo nũtiga gũtheka rĩu rĩ ũcio atakĩrĩ mũciba nĩ mũciba bakĩigua wega rĩa kerĩ rĩ nĩrĩo aiguire guilty mũtumia ũyũ rĩa mbere mathiĩ rĩ marĩkia kwa magatoro kau akomire rĩ akĩona akĩrota na mũndũ ũyũ ena kora ndamenyaga mũndũ ũyũ no rĩa kerĩ rĩu rĩ marĩkia rĩ maikara hau ũguo matatiganĩte mũthuri ũcio atĩ amũrokire ũguo akĩmũthekerera na ndarĩ ũndũ ũngĩamwĩra na agĩka atĩa Saimo taiga mũtumia ũcio arahetwo roho last year nĩguo nĩ Biblia yugaga ukidhulumu ama usababishe Roho Mũtheru arĩrĩrio ũru kana acambithio kana kũmũgrieve ndukoherwo nĩ ma rĩu tondũ arĩ na roho rĩ makĩanjĩrĩria gwĩka kĩhiko kĩu harĩ ũndũ rĩu tondũ meka already hatirĩ rĩu ndĩramũragia atĩrĩrĩ ngĩaga waganu we nĩ ũraiguire wega anjĩra rĩu rĩa mbere niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndaigua ta ũcio Saimo reke twaria waganu gĩkuũ kĩcama ũrĩa ũtarĩ wona gĩkuũ gĩa kĩroho gĩa kĩroho gĩcama ũrĩa ũtarĩ wona na ndũrĩ ũndũ ũĩ Saimo Shaitani atokĩte agaikara thĩ harĩa mbere yaku mũndũ very handsome andũ arĩa makoragwo marĩa handsome gũkũ tugaga nĩ Ethiopia nĩ Otiero na Tiairo nona akaerũ kau kao kana ikamba rĩngĩ ũthiaga na haha matu nĩwarĩona nona ikamba rĩa matu nona ũrĩa makoragwo mahuana nĩ kabira ĩrĩkũ ingĩ andũ mahuana acio matu kawerũ kau kao Maathai nĩguo mahana
aca kaweru ka andu amatuga korwo ge gatafauti thiini wa Kenya na aria angi we to ni njui ni uthianga gata tarwa weru wao no ringithania na andu aya angi mutumia wa kuma matu uri urona ni muthaka okuga tosha Ethiopia ni nao ni momeka undu kau Shaitani Saimo no ke atonye ha ikare thi haria mundu rume mundu mwe hadisam ona wa muroro guo kona mundu ucio ni hadisam no ni mucukani ucio wira ni oi muthuri ucio aria mutumia ucio ikarite haria aramuthekerera ndiroria ngai ndiroria ngai niki kiratumire amuthekerere ni kumenya ni amunina wira wake no eka atia wathira uru okire faniri mutumia ucio arahurira thimu o muthenya akirira kuma hingo yo na titene ndamurio renda atia ni thayo ndire ndiramwira atiriri roho mutheru uri urari thiini waku ri noe unjathaga Saimo na ni ndigiko ndukirite uguo roho mutheru areka atia tugika maundu Saimo he kindu gitagwo inner person no ngiuraga inner person we ndukoragwo na thamiri na gutiri undu onaga munene ni andu aigua no ngiuraga mundu thamiri ni gukwe kuaga riu ri kira iratu-ini cia mundu ucio mutumia ucio ngamuiguira tha na ndiragugire ndona muhunjia ucio ni ahunjia aria composed ni muhunjia composed waragia andu othe makathikiriria ni ndiramuroririe uguo ndiraigua kiha ndiuga angikorwo magongona ni maya ngai uria ugutigara ni umwe thiini wake wa ngiri no ni atiriri Saimo he mundu anjuririe atiriri ngai no mbe andu ayothe acoke ari ngai akinyirwo uguo ni kumacina atekumaka hau niho enyitagira hau niho enyitagira andu aingi menyitagira makona tari itheru riha Saimo kundu kuu ti kwega ni ria ndana hingurirwo riko riu ri to ndanareherwo murango wa guciraidi uguo ina mwaki-ini ucio ri haumire ufiriti nona spirit uria kibii kiria kio bomu kiria maguta matawata to gas yana heana guku ri nona akinya mukiria kia hoiti kia bao ka mbere kiu nikio ndonire kiuma ha kirahia ndata kingi gucuna ngirwo ufiriti kwanza uraguthiuruka uguo ugacoka ukagwatio tamenya Saimo andu makahea mundu akaugaga butene na tene ni atia wega kaba guikara wega na reke ngwire Saimo kiria giothe turabatara mbere ya ngai tamenya ngai ari nakio ni undu wa mundu uri ukumwitikia tondu riu ngitara atiriri Saimo andu 10,000 maikaire uru ungiruta uri umwe gatagati ka andu 10,000 niki ngai egugwika ni Saimo kuma riria ndohigire nona kuma riria ndamenyire ndokire ngihunjirio ni muthuri wari wa kanitha wa India kigora njikarite nja ni ndio uhoro wa ngai no ni ndathoma Biblia ndetikira Kristo thia kuma nja ona itekugirio ngaigua ndireka wega ngacoka ki niguo riu ri andu aria manjui ni hingo marona wega wa guikara thiini wa ngai to ni marona uria ngai ekite atia anjikiire ni ndiu Saimo kana ni uri watonya itura wina thina muingi wi wa ngue mwe ugacoka ugatongera ku andu othe makona ngururi ya ngai ni uguo niguo nduria wa ndwarire Kayore ni ngithii Kayore Saimo ndari ndendagia ibugo na ndari na tubeca ndi mwanake no ndahikania ni ndimenyaga thina waumire ku ukihiana ta obako matukigia kana ka mbere nginya ni twaremetwo ni gwatwara cukuru ihinda riria riagirire ni kwaga mbia na niguo na ni ndatura hunjitie mana turori na ki na riria ngai araugire ne kundirikanya uriria Biblia no kanywa Biblia ni Saimo ndinogaga na ndirutanagiria na ndire no na ni biacara iria ndutite Kenya ni nimitie mabuti ororo ngai mutumia arogo uguo skati gataruka gitiri 10 by 10 na ni ciringi igana ngari mathi koici 100 ukaneo igana aruga thikati uguo gaturika no cio athimagira mabuti umuthi uyu ndari kindu endagia kirabu riu ni ndiui nguga atia he mutumia iriga wika uguo na atumia muthikiririe wakorwo ni uhetwo muthuri ni ngai muhe gitio tondu athuri aingi matirora mucii ni undu wake tondu ta riu Saimo ri niguo mutumia akwa ngigua ari munogu kana ari murakaru athii kumukuhiriria kwire ndarenda ri
akwire mweri wa wiki ya mbere akwire ya kerĩ rĩ ithuĩ arũme nĩkĩ twĩkaga ona ndũkamwĩtia nĩ kũithindurwo nĩ kũnogonoga nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkorwo ũtarĩ mũhonoki nĩkĩ ũgwĩka nĩ ũgũthiĩ nja circumstances cia gũthiĩ nja ikoragwo irĩ igũrũ ũguo ta ndege rĩera-inĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa hareka rĩ we nĩwonete andũ arĩa makoragwo gũkũ nja marabatara athuri handũ hothe ũraingĩra hena mũtumia ũrona ũguo nĩ aracaria makoragwo me very friendly in all ways hĩndĩ ĩyo wauma handũ wacemania na mũhiki kana ũcio rĩu ũrenda mũthia guys Simon mataini ũrĩa ũtini ũrĩa wĩkĩraga wega tini ũrĩa wĩ mũthaka kiũguo Simon andũ akũhikio gũkũ nja rĩ nĩ aingĩ na mũndũ ũrĩa andũ arĩa mathondekaga kĩhiko kĩega na ihenya rĩ nĩ atumia arĩa mwĩtaga maraya acio ta rĩu niĩ gwitũ gĩcagi rĩ tũkĩũhĩga rĩ harĩa atumia mahũraga ũmaraya kũu marĩ ngumo ũmaraya kambĩ gwitũ magumu marĩ ngumo no nĩ ũndũ ũrĩa bani andũ arĩa successful na mena ciana successful nĩ acio tondũ mũndũ okĩte kũhũra ũmaraya na ti wendi wake ũgakora arerete ciana ciake na thĩna rĩrĩ rĩngĩ ũgakora ciana icio nĩ cia faulu cigaikara wega nginya ona inyuĩ mũgeka atĩa wakorwo wĩna mũthuri ma na nĩ athuri tioneki angĩkorwo athuri 10 nĩ mũtumia atumia 10 nĩ mũthuri ũmwe rĩ tamenya he gĩtĩo ũrabatara harĩ kaũndũ ũrabatara gwĩka gwaku nĩgetha kĩhiko gĩkĩ atĩa gĩtũre no Simon na ihiko nyingĩ ithiragĩra sex ihiko nyingĩ ininagwo nĩ sex Simon niĩ ndirĩ mwana ndĩ mũndũ mũgima andũ arĩa manjarĩirio ũguo kaigua nĩkĩ mwarutanirie na mũthuri niĩ rĩ anjĩrĩirie agokaga akanjĩkona agoka harĩ mũrĩu agatwĩka rĩrĩ rĩngĩ kĩandĩko kawĩra ngĩona nĩ arangia mũno ndiũĩ Simon kana nĩ ũrĩ wĩra mũtumia nĩ ũramwenda ũkamwĩra nĩ ũrabatara agaikara thĩ nginya thaa 7 cia ũtukũ gĩtĩ-inĩ ndũrĩ wakinya hau we hoya Ngai mũtumia waku agĩre tũgereire mothe na ndinoiga mũtumia wakwa nĩ mũru no angĩkũmwĩra tu nĩ ũrenda taigua Simon thĩna ũkorwo wĩkĩ nao thikĩrĩria nĩ thĩna nĩkĩ mĩrĩ ĩno onaga rĩ ta rĩu nĩkĩ wendete kũrĩa mũno ta rĩu nĩ nyendete choma niĩ nĩ nyuaga cai na indathi na niĩ ndiendete iria njĩkĩra karia nginya ha niĩ ona tene ngĩthiĩ kwa my wife tondũ ndanyua turungi nĩgetha wanjie kũndehere kĩndũ kĩrĩa ndendete mũno nĩ turungi nayo mĩrĩ ĩno rĩ harĩ kĩndũ ĩtendete mwĩrĩ waku no ũkorwo ũtekwenda kĩndũ na mwĩrĩ waku no ũkorwo ũgĩthura gĩkĩ namba nene ya atumia aya wonaga makĩhika rĩ namba nene matihikaga nĩ kwagĩra na mauge haha kana nĩ ndoiga nĩ maheni 70% ya atumia arĩa mahikaga matihikaga nĩ kwenda mahikaga nĩ thĩna nĩ ma nona mũtumia nĩ ahika gwaku nĩ thĩna igua mũndũ agĩkwa Ngai niĩ ndarorire gwitũ tũrĩ 10 niĩ nĩ niĩ second born baba arĩ na ciana ingĩ arathomithia nĩ ndakinya form 4 na ndirĩ mbeca cia college ndarora ũguo ngĩona ũrĩa hahuana rĩ ngĩringwo itherũ nĩ ithe wa ũyũ rĩu twĩ nake ngĩona hakũrĩa na hakũnyua ngĩmenya niĩ gũkũ nĩkuo gwĩka atĩa no igua mũndũ ũcio ahika nĩkĩ tondũ wa thĩna nĩũĩ kũrĩa atumia matendete sex nĩũĩ ũguo nĩũĩ kũrĩa atumia matendete sex na nĩũĩ kũrĩa arũme matendete sex arũme ĩni Simon nĩ kũrĩa arũme matendete sex na niĩ heanaga ngerekano na gwitũ tondũ nĩtũrĩ mwanake ũmwe wĩtagwo Matũ na mwanake ũrĩa mũkũrũ gwitũ rĩu twĩ nake ũrĩa rĩu tiga ũrĩa mũkũrũ second from the first born tamenya mwanake ũcio kuma arĩ mwanake ndũngiuga akoretwo na girlfriend na nĩ mũkũrũ kũngĩra na tikĩ atarĩ ena indo nginya nyũmba nginya kĩ kũrĩa kwarĩ kwa mũthenya wetwagaĩire na ndĩrakwĩra ndarĩ tũtirĩ twaigua history yake na mũtumia brother ĩno tũtũragia igoti-inĩ ndanaigua history tene no ũrĩa wendaga kũmũheria nĩ mũndũ wĩna ihu oke kanyĩrĩre hau amwĩre nĩ rĩaku nĩwe mũndũ nĩkuga mũndũ ũyũ no akorwo ti mwaga ndahikanĩtie rĩ anono na mũtumia anono na andũ arĩa tabu mũno maikaraga matarĩ athuri rĩ matarĩ atumia rĩ namba nene ya andũ acio maumaga Nyĩrĩ ũguo rĩ wahikia mũtumia ndendete sex
wahikio ni mundu utendete sex no tondu he kiria giatumothi hari we ri nona tari kuri riri ungituro thuritwo ni andu ri kana mucii ndwendetwo kuria wathie ndwitikirikaga haiti hokeka mundu uguo katumiaga kanini uguo kana gatumia kayang gakwende nona gucuhirirwo kou na kwa appreciate ni gutuma mundu rume ahikanie atekwenda kumenya niki arahikia tondu ni areka atia ni arendu riu ritwa kwendwo tamenya ni ritoriria andu mathina-ini uria utari wona ni nduri wona mundu agicainira mundu uria ungi document uguo akimenyaga maundu ndiramucainira ni undu wa kumwenda riu ri sex itumaga andu mahikanie mundu ni ahikaga ni undu wa thina uria ari naguo na namba nene ya atumia na ndiroiga othe 70% ya atumia ingi matihikaga ni kwenda mahikaga ni mathina maria mekite atia riu ukona muiritu ucio ni ithe ndari mbeca cia kumuthomithia ni oka mugithie kunina meri igana ona ri ni uramuingata ukamwira thii ukagire school fees agithie kuri ithe ndari tani acoke acemanie na mwanake wa bondai na ndari mutumia amwire atiri nie ri no ikarage gwakwa na wakeri tiga niwe wekire uhikiri andu aria metagwo kamuiste ri matikorwo makiuga ni kuhikania marahikania ukora matikorwo ni kuhikania marahikania niki kiundu giukaga gigeka atia gigakureherere ni arara gwakwa ni ngihikania ri mwiritu ndamunaga ari mwarimu ritweka uguo haria twacemania ri nona uria rori ikinya mwena na mwena hakagia kimutaro na mutaro haha iguru heka ka frame kuma Soweto ugitonya thiini Soweto umite haha Soweto nigetha utonye thiini wa Kayore mwena wa Soweto tikari Kayore stage twahetaga mungano he njira tonyete umite meini guku Kayore riu tonyete Soweto thiite kanitha-ini wa Catholic tono uguo ariho riu haha ndoro irakinywo uguo rori roka ikinyete tondu barani wa giciona ri riu haria ndaikara ni ndonaga igaka kairitu karia gagiuka gagataima kaingira kamukungu-ini gaka nani ngaigira mwena uria goka tugacemania agiuka kuhituka ngagaikia karuga matoro-ini ndonaga ari mwago muno riu ri koguo niki no ni urimu no ana tondu riu ri ndio ni kamwarimu na ndio ni karetia riu kairitu kanini karetia ni mwarimu riu we no cogothi wa mundu rume riu ndonaga atonya mwena uria na ni ngatonya anyona ni ndoka haha iguru maundu ni meri acoke kana aruge riu agiokire ahiti uguo tuhitanie ndamutindikaga karugo ku ndoro-ini kathie thekete riu ndagikire uguo Soweto ni kwaiyagwo muno ngiaga ndungiathire utige nyumba Soweto inuke no ikuiwo riu ngiriguo riu ri Ngai ni ndiretwo mucii ni gwitwo ndetitwo mucii na ni ndendo thitathi kuigire no gutigira nyumba riu no twanjirie kwario na twacemania na nikio ngwirire ti maundu mothe matiko me sex ni ti mundu sex twari nayo ni uria mucemanagia na mundu murarutithania urimu ucio urimu riu ri tunginya riri ngianyona ari akanjia akora agatheka riu twagithire nginya riri ngiona ni ndireka uru ngamwira usitoke riu tukianjia kugeithania tukaragia tukahitukana no mo riu ngigia na undu wa riri wa kuinuka ndetwo ngiaga mundu wa kunjikariria nyumba akiuma cukuru hwaini ri agithie thukuru rucini ri ngimwira kana ngimuria kana no etikire kundorera nyumba thiku igiri ndititwo mucii akinjira hatiri thina no amirarie no mbere ya hingo yo ri tondu ndiari mundu wa kuhurira nguo ri ni ndamwitaga nona gore iraga mundu oka kuhurire nguo na akoni kuriha ndihagia no ni ndamwitaga ngamwira nguo ciakwa agoka akahura ringi ni kuhura Saturday tarikuo ndi wira acokaga riu tugithii uguo tumenyanirite tukimenyanira riu riri ndiramwita nigetha oke anjikaririe nyumba ringitwo ngimutigira muthenya wa mbere ngitiga thiku ya keri akarara agokaga ndoka ringi ni ngukanjirirwo nake akainuka riu twagithire riri ringi ri baba wao akirehe muiritu wa kuma gicagi akimurehe nyumba yake amurehe nyumba yake ri muiritu uyu matiguanaga naku nona riu muthenya ni arehe muiritu na matirei my wife na kugicagi matiguanite riu tondu areho kuri uyu ri my wife amurona amenya uria matwana gicagi ri
akimenya na haha ri riu guku ndigucoka gwika atia kurara baba ari na kirabu Soweto riu arikia maira make ma cukuru athii arora wira ithe hanini ri handu ha guthii gukoma gwake agathii akaria riu anjirie guka gukoma gwakwa ona ringi ndiri kuo okire tondu ena cabi ringi ni nguthiite riu ni ndamwirire ria ndirathii ri ugokaga ukandoragira nyumba riu twatwaranirie atia riu ni undu wa circumstance ya mundu areho gwake atarenda ri akimenyera kuikaraga kwao tokenina mieri 3 riu riria muiritu uria heririo riu akinjo riu tukiurania ngimuria atiriri riu ni mieri 3 ni agithira ni ugugicoka riu ritu tukonaga hena hinya tondu tutirahitania na tutire na endo ucio iragwo mwaki ati mundu onaga uria ungi hakiri karuga tukimenyera atia uguo ringi tugithie ri twikora mwaka ni uthirire riu ri na umire haha baba ondendaga ahikie ndimuhikie na ni baba ndani ndenda gwika uhiki baba ri ndarenda ndamwira ndenda gwika uhiki anjirie ni uragura na tinie ngithie kwi mami ri nake akinjira ni kirumi ndungigura na mbere ya mwanake uyu wanyu wi mbere uyu thina no aneneha na koguo wa mutumia ri muthe wake anjiria kumwira ndendaga we niwe first born ndarenda ahike no antoja gucanio riu twaikara riu mandoraga rimwe nginya andu muga we mwanake uyu ni mukuru muno no nginya akorwo ari na mutumia ungi ndahikanie na 29 tondu ndaguthitwo ni ithaa muno ma aria Soweto riu ndoneka ndina thina mwingi muno ndi mundu uyu ni mukuru ndahuana tari wa rika ria kairitu gaka andu aingi matihikaga ni undu wa kwenda he circumstances tumaga andu meke atia niguo kada riu kwanja muiritu agicagio nete mundu wa Nairobi ri gutiramakania kana ikaraga irima kana ikaraga ku tati ukorwo wi Nairobi iriko riu nio makinyaga handu hangi mundu na experience ya maundu ri makaira ngoro riu kaigwa muthuri akimwira ni ndirenda mutumia ni ndiraigua ngienda na factory nene efujaga ihiko Saimo ni sex ti maundu meri niguo irivagiyo natumia ni magiaga nja ciana na makoherwo ni athuri no ni kuringana na mundu uria aiguithagio ni mundu ucio njario waganu uguo sex ni mataga muno thiini wa kihiko niguo he mundu mwenjere akuria atiriri ni mwaganu biu ni mumaraya ni ria maruta ira kirabu mundu yendagia ndiuri ahurire thimu akinjira ndimuhoere ni undu wa kaundu endaga tukiaria uhoro waganu anaeka kahera ngamwira ubura gicoka gikirugo ngimuria thiini wa andu acio othe wanathie nao ri ni uri kuramenya ungiheo chance ni Ngai rita rimwe no uthie nake no mwende anjirire ni umwe nari mujaruo thiini wa andu ta 2,000 kana andu ta 500 ni umwe nari ki mujaruo riu thina wa gu test kagwikaga ngari test niguo cio Saimo tondu ahota guthii gukorwo uthiite na andu aki uria uroka kukuhikia na niwe waku korwo ndara miti kuria waneka atia kuria wanagerera ukaigua ndara miti tondu uracaria kindu kihuana ona na ni kimwe thiini wa ngiri anyway that's another issue ogo ungikaigua mutumia akenjiria kuga ndarenda ri umenyeri kinji ni anjiria gwika atia sex kaingi niguo imomoragwo ni kihiko no marriage imomoragwo ni sex kaingi kuri andu aingi namba nene wigua tawe mutumia wanjiria ni muthuri wakwa arokire aroya indo na aranjira ni ondekereria ngiona wirathi ni arathie ndamuria nikimure ndakira ndamuria we tondu ni uranjira uguo ri tanjira iriga gukoma na muthuri ucio ri anjira ndina mieri 6 ndamuria urakinjira tumuhoere niki ni ndanogire tondu riu ri anjiraga ni atiga twacira ukaigua ni aninire thiku 2 araranja oka we hariria kuhika we haririe na mathina maria ugwika atia na manyitaga andu othe tondu ri Saimo nduriwona mundu muhonoki utindaga kanitha fanatic ena family na atindaga ki kanitha mutumia no araruta wira wa kurithia family iriku ni ndi mundu umwe ndamakaga kana kurari okay na mutumia ucio thomithitie ciana ciake nginya university na ni muthuri graduate mutumia no turaga ururagia indo akiendagia ciana ithome we okahwaini aheo irio ndari no horo mundu ni atuike responsible he mutumia gwenda kwaria horo wake haha
na mutumia ne kwenda oka guku Kenya to ne njui ne guka na mabũrũri macio mana kũu njari niguo no nyende ndĩmũrehe haha okay na gĩtũmi kĩrĩa ingĩtũma ndĩmũrehe haha okay arie mutumia ndĩrahũrĩrwo thimũ ira nĩ mũndũ ndahũrĩrwo nĩ mutumia okay no ndambire ndahũrĩrwo nĩ mũndũ rũme anjĩra rĩu rĩ wĩ mwega nĩ mũndũ rũme rĩu rĩ reke njarie ndeto icio tondũ na ngĩkorwo nĩ megũcigua rĩ nĩgetha andũ angĩ merute nacio niguo na nĩgetha mutumia ũcio angĩgoka arie haha rĩ nĩ mũgakuo ti mũthenya ũrĩkũ ndahũrĩrwo nĩ mũthuri anjĩra rĩu rĩ Evangelist ndaheo namba yaku nĩ mũndũ ĩ nderwo nĩ ũhoyagĩra andũ mena thĩna ĩ ndĩna mũirĩtu wakwa rĩu nĩ ithe ũrahũrĩire ĩikaraga na gũkũ mabũrũri ma Arabu ĩ na aratũrĩte arutĩte wĩra ndarĩ kĩndũ arahotire gũcokanĩrĩria ĩ rĩu nĩ aroka gũkũ next month ĩ na arauga gũkũ nĩ kwĩyũraga na orage ciana ũhoro ũcio ũkinye hau arehĩta atarĩ arakinya ndamũria rĩu ũrenda atĩa ndĩrenda ũhoere ĩ nĩgetha ndagoke kwĩyũraga thimũ yake ĩratinia mbia ireka atia irathira niĩ no ndiagĩrĩirwo nĩ kũmũhũrĩra nĩma aracoka ningĩ arafurash maita maya merĩ ndamũria atĩrĩrĩ anjĩra rĩu rĩ ndagũraga kũmie ndacoka ndagũraga Safaricom ga kĩbaũ ga 10 nĩ karega kũingĩra bra rĩu aka nĩ kaingĩra nĩkĩo ndakũhũrĩra na nĩ niĩ ndahũra ndamwĩra ndũkũhe mathĩna maku na mbia ciakwa ndĩrahoria njũĩ nĩ ekũhũ ningĩ nĩ na ndagĩka 10 rĩ ndahũrĩrwo nĩ mũtumia ahũrĩra anjĩra atĩ Evangelist nĩ wanjĩrire ndirĩ thiri ti thiri itarĩ caimo nĩ kũrakara ndakara nĩ maũndũ marĩa andũ mahithaga nĩguo he mũhunjia twendete gũkũ mũno andũ mendete mũnene na nĩ arrogant andĩkĩte secretary hingo ĩmwe egũkũ wabici ta haha secretary akagũthagũtha mũrango tondũ nĩguo kamũmbunge fulani akimenya mũmbunge ndekwara-inĩ reke njarĩrie mũhunjia ndĩmwĩre ng'anie haha ahũrahũrire mũrango agĩkora makomete haha metha-inĩ haha thĩ na mũtumia okĩte gũcera gũkũ wabici kĩndũ kĩũru na no arĩ oho na nĩ mũndũ mũũru na nĩ mũhunjia niĩ ti Saimo ndiri ĩrĩa ĩngĩgũtwara kwa ngoma nĩ yake atirĩ bata wa kũmĩiga atirĩ bata bata ũrĩkũ wa kũmenya tondũ rĩu rĩ ndacemania nawe na ngari na nĩ gwĩtĩo ũreteana gũkũ na Mercedes nĩ ũreteana ngari ya goro na kũrĩa ũkombete ndũrĩhaga ndũreke huye kĩhũni nĩgetha ũngĩgatu nĩ ũkũhua nĩ kuga tega reke huye kĩhũni ndakĩhua nĩgetha rĩ Saimo nĩgetha mũndũ agĩũka gũtahwo rĩ muona agĩthiĩ gũkũ magũrũ rĩ mũkamenyaga nĩ tũuge tondũ rĩu ona andũ moĩ gũ-pretend Saimo ĩ mũndũ ndarona nginya mbeca cia kũrĩa no hingo omĩte nginya kũrĩa ndareka atĩa na ti atĩ araga kũrĩa tondũ gũtirĩ gĩa kũrĩa nĩ maica arenda maigũrũ marĩa hatarĩ rĩu ũraigua ngĩaria ũhoro wake rĩ rĩu ndĩrahũrĩrwo nĩ mũtumia Ngai ndungata ya Ngai ni mũndũ angĩnjĩta ndungata ya Ngai nĩ njiguaga namba kũhorera ndungata ya Ngai wĩ mwega ndĩrakĩaria rĩu rĩ ndĩna mũirĩtu atũraga na gũkũ mabũrũri ma nja na niĩ twahikanĩtie na ithe nĩ mũndũ useless ndarĩ ũndũ ekaga rĩu mũirĩtu ũcio atũkĩtie nyina ndarĩ kĩndũ ndatũkĩtie ithe ndarĩ kĩndũ angĩrũmia nĩ mũndũ wa gũte mbeca ciake ndamwĩra mama tũthiĩ kahora ũhe ũhoro niĩ ndĩna mũirĩtu wakwa wĩna kũu mabũrũri ma nja atũire athũkũmĩte mĩaka 3 ndarĩ kĩndũ mbeca ciake ahũthĩrĩte ciothe ndamwĩra nĩ waku mũirĩtu ũcio anjĩra ndamwĩra I disagree with you thamiri yakwa na kuu roho wa Ngai aranjĩra mũtumia ũcio nĩ wakũhenia ndamwĩra ndikwenda gũthikĩrĩria rũgano rwaku he namba cia mũirĩtu ũcio anjĩra ũcio na kũrĩa arĩ ndangĩoya thimũ ndamwĩra akorwo nĩ ũrenda ndĩmũhoere he namba ĩrege kũingĩra arahe ahe rĩ ndahũrĩra mũirĩtu ni mũirĩtu ũcio no nyende angĩũka gũkũ Kenya Saimo angĩkorwo ndegũkorwo nete breakthrough ngamũrehe wabici ĩno arie tũmũteithie tondũ aramaheire thirĩti ya gĩkuũ rĩu thikĩrĩria Ndaigua nyina njĩra mũirĩtu atũkĩtie ithe ndarĩ kĩndũ angĩona kĩmwe gĩcokanĩrĩrie ngĩcoka gũtuĩria rĩ mũndũ ũyũ ũrahũrĩire thimũ ĩraga ciringi oigaga agũra ka Airtel ka 10 na ka mbaũ rĩ nĩ mũrũ wa nyina ũyũ amũhete 200 rĩu akĩmwĩra wahe mbeca icio wahe rĩ ũgĩcoka gũkũ gakora ngũigĩire bengi nĩ ngakũnengere rĩu mũirĩtu aramũhete waning'i mbere akamwĩra nĩ ndĩroka mweri cigana ona mbeca ciakwa nĩ ndĩracienda no ũragi kũmĩria kũgũra airtime
nona riu ithe ri wa muthuri uyu ri ndarari ithe ni brother yo urahuraga mutumia wa njira muthuri wakwa ndari mbere kana thutha na nitwatiganire riu muiritu ni amutukitie ndamwe andu gucambia muiritu ngimenyaga ciana mekaga rehe namba ni ciana ni he mutumia uri woka guku Kenya akagirwo nyumba ya milioni kindu 8 ni nyina agiuka agikora gutire kindu kuri anjirie kuga hui ngai acokire America akiuga gogo nyina nake akihiana taguruka ndamwira rehe namba Simon mutumia muiritu ria ndaheo namba yake ndamwira tahe kodi yaku riari anjira nicio icio ni ndarendaga ingire ndaingira WhatsApp kwa bahati njega ri iraingira ndahura muiritu anjira riu ri we no agikaega ni kuhurira thimu ndina ciana ithatu mucie ciana ici ni nie ndurarugamirire my brother ndamuheire 250 arugamie kaundu na kinjira ni akanjokeria ndiramuhurire thimu ndiramwira mbeca ni ndeka atia no cio riu urahuragira thimu acoka anjira mami ucio ri mami ngiuma guku ngimwira akinjira ni kuhingura account ya bengi atuma mbia cikagia muiritu ucio heo mushara wa 48 atuire atumire nyina cia matumizi ma ciana ciake na 320 cia guikia account-ini miaka tatara 320 times that 348 tata ni ndio amuhe hata kindu 320 nigetha iye bengi 20 times 36 ngiri magana mugonja ma 20 riu muiritu ri arakirire nyina tondu ni uturite unjigire mbeca account-ini ri ni ndiragiuka next month mweri 8 ngore uhaririirie mbeca amuheire notice mweri muhituku nyina akimwira riu ri tiga gukeruhia contract tondu nie mbia ri ni ndarutire tugikona ikirega gukondu mwiri tucio no yamerire atia ndoka turakwa ithuothe na ciana ndiri mundu ngutiga tondu nie ndire no alternative na ukundi ni ndirona ti kwega riu nani riu ri atia ahire rugano turaria nake ndama turahoya nawe ndakimuria ko tangiura kuri na ni njugua ni mwitaga kiboi anjira ndirenda kura tondu ndora ri ndina condition ya mwiri nyuagira ndawa na ndingitikirio uri kuguraga ndawa njurite riu amaranjira uria uhete contract ri tondu ni rathirire ri ni ndiracaritie wira kundu kungi na ngona no aya wahete contract ni arega kunyandikira marua hituke thie wira kuria arenda mbe njokie guku mucii nigetha njuke nyanjiririe na kuo gucoka guku no ingarama iria ikoragwo ho riu kiria kingituma ndehe muiritu uyu thi thukuru tiracoko next month mbeca iria thomithagia nacio ri nicio ici ciina nyina na ndari riu nyina nianjiririe kuonia ciana matharau riu nicio irahurira nyina turiaingate guku nginya turahurwo tukiragwo maundu maingi ni maraga nginya gia kuria na ni nyina uria turaga heagwo mbia tanjira 700 ugitumira mundu we no 20 ciana ici kiria iraria na kiria iranyua niwe uwi nginya mamu wanyu niwe uwi acoke kaundu kau ni ndikonete muno ni muiritu ucio agiuka guku next month no nyende ndimurehe haha ahoe tu ni ndikamurehe kiondu ungi ahoe tubeca tu twakuhota gucokia ciana icio ciake cukuru icingire acoke anyite tubeca twakuhota gwika project iria kurugamia nigetha ke atia ona akorwo niyo yakugata marua mangi gucoka mabururi macio ri tondu hau ti guarantee na no igwa yaheagwo mucara mwega ucio no wa mbere ungiari Nakuru ucio nake mutumia akahurira thimu evangelist ndaciuta mieri iri mihituku mweri uguo na nuthu mundu wi haha na ndirari uguo muhunjia tondu wa maundu maria tucemanagia nako muiritu wakwa arorire mucii na tutie kuria arathire muiritu ucio athire cukuru akioya mwana wake hwaini Saturday mwe Friday mwe ndacokire nyumba nake akoretwo umwe majuu mariko aikora nyina mbeca ciothe ni akire atia riu oka no kumuherithia aoka muciaro uria guikarite ri harwera riu ire mwana wake agithie yo nyina ahuragira thimu akija riu mwiritu wakwa arauga ni akwiyuraga na tutie kuria ri turamuhurira thimu tumuthaithia acoke na ni aregete ngimwira he thimu ngimuhurira mwiritu ngimwariria ngimuria riu ri wiku akinjira ko tangireka ngorwo na thayo tondu ni njui ni mami wa gutuma akinjira ni njui maundu maria wero ngimwira ca ni njui maundu maria mami wanyu angika mutumia uyu ri agire accident aturaga nyumba arihagirwo nyumba ni muiritu uriku uyu na muiritu ena kana gake guku
o mbeca ici cia atũraga ũganda araiga rĩ mũirĩtu ũyũ gũkinya arakorire mbeca gũtirĩ ũgwĩka atĩa ũkũgũrũka rĩu anjĩraga rĩu nyina hũragĩra ngĩmwĩra njĩra ma kana mũirĩtu ũcio nĩagũtũmagĩra mbeca akĩnjĩra hatirĩ ngĩmwĩra he namba ya mũirĩtu ngĩmũhũrĩra ĩno mũirĩtu ũcio ndamũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra harĩa ũrĩ ũgĩe thayũ na wakorwo ndũrĩ mbeca cia kũrĩa ũnjĩtagie na ngĩmũtũmĩra ciringi 500 ũnjĩta ũyũ nake ũraragia ira ndamwĩrire wona woka gũkũ Kenya ũkorwo nĩ ũrenda mbeca cia kũgata maratathi mangĩ rĩ mahũthagĩra kuma 100,000 ũkanjĩtia niĩ nĩngakũhe ũkanjokeria wathiĩ kũrĩa ũgũthiĩ ũcoke ciana icio ciaku nĩ ngũcicarĩria children's home cikarage kuo ũtũmage ũteithio kũ mahandũ ha gũtigĩra aciari mbia ciana nĩma 90% aciari harĩ ũngĩ wanjĩrire nake atĩrĩrĩ ngai mami witũ andũ itũra mokaga gũkomba mbeca gwake mbeca ikombagwo nĩ andũ itũra gwitũ irio oya tũmĩte andũ othe nĩ moĩ kwangania nĩkuo gũkoragwo mbeca rĩu rĩ ũreciria mbeca ciaku ciĩ saving nĩ gũkombanĩrwo reke ngwĩre andũ aya mena nja nĩ marahũthĩrwo mũno nĩ andũ arĩa me gũkũ ũgũrũ ũngĩ akanjĩra niĩ tũranjĩrĩirie project na my brother aranjĩrĩirie mũgũnda Kĩnangobu nĩ ĩrakomborwo na ĩkaruta irio mũno Saimo ũngĩkombora mũgũnda ĩka 2 Kĩnangobu magere muru ũgĩthiĩ kũrĩma ũkagetha kĩ atirĩ nĩ wana rĩu rĩrĩa anjĩrĩirie ũngĩmwĩra tamenya nĩ gũkũhenia akũhenia Kĩnangobu no ũngĩkombora mũgũnda ũrĩa ũngĩkombora njuge nĩ ũrĩmĩte large scale farming wega nĩgetha ũtuĩke nĩ ũrĩma arĩ muru ũgathiĩ kũrĩma mũgũnda ũrĩa ũkĩinũkaga rĩ nĩ kuma ĩka 10 ici nĩ ĩka 2 matikĩrĩ mendia mbeca makagũthwo nĩ mbubu asi gũtirĩ kĩndũ kĩrone andũ nĩ marahũthĩrwo arĩa angĩ na njĩra ĩtekĩte atĩa na inyuĩ ciana inyuĩ na inyuĩ mũrathiĩ mũteithagia andũ anyu gũkũ matekũnyita mũtuĩke andũ serious nona Saimo mũtuĩke andũ serious tigai kwĩhoka andũ anyu tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩgũtĩria no mũndũ ũcio ĩkĩte atĩa nĩguo njarie na maici sao njĩtĩkĩrie he mũtumia wagũrire ngari matatũ milioni ta 4 akinengere kazini yake amĩmanage amũheaga 15 mwisho wa mweri wiki na ngari ĩyo ĩthũkũmaga 8,000 mũthenya ũmwe rĩu arenda kũmĩendia nĩ gũtuĩka frustrated nenako rĩu rĩ Saimo heagwo 15 heagwo 15 wiki ĩmwe na ngari ĩyo ruti ĩrĩa ĩthiaga ĩthũkũma rĩu ndĩroria andũ arĩa nĩ njũĩ ũndũ wa matatũ kadhaa anjĩra ngari ĩyo na namba icio wahe ciayo namba plate rĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩraria 8,000 mwisho wa mweri wa mũthenya rĩu ndĩraria wĩira waku ndĩraruta my sister tondũ nĩwe tũrĩ ũrata na ti gũcambia ndĩraũruta nĩgetha andũ arĩa angĩ nao marorete kũiga project icio meke atĩa Saimo ũgĩakĩrwo nĩ mũndũ nyũmba ya 3 milioni wĩna nja mbere ya Ngai nĩ ta mbeca cigana mũndũ ũcio ahũthĩrĩte he mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ akĩirwo nĩ kazini yake nyũmba kazini yake akĩrĩkia nyũmba ĩyo arĩ na Subaru 2 ciao ciake agũrĩte why rĩu ũgĩakĩrwo nyũmba ya 3 milioni nyũmba ĩyo ĩrĩkĩtio nĩ 1.5 milioni 1.5 milioni nĩ gũthiĩ kana milioni rĩu rĩ nĩkĩ kĩratũma mwĩkwo maũndũ maya na nĩguo mabũrũri maya matarĩ ngime thĩna wa rĩera mũndũ andũ arĩa nĩ marutaga wĩra makĩria ya mathaa 12 nĩgetha mbeca cigane ũgacoka ũgacemania na mũndũ ta niĩ Kenya ũkanjĩhoka ona niĩ mũtikanjĩhoke ũkanengere 5 milioni ũkanciria nĩ ngũciria no niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ tondũ ndanaheo wĩra nĩ andũ aya niĩ njĩraga mũndũ wĩra ũcio waku ndĩrakũrĩhia kĩna ũndĩhe nĩ ũkũndĩha ka andũ ũkũndĩha andũ ha gũthiĩ kwambia kũmbũrũka maũndũ ma wana kuo atĩ ngangwĩra tondũ tũmwe nĩ very petty by the way evangelist no imagine atĩ rĩu we mũndũ akũhũrĩre thimũ ũmũgũrĩre kĩndũ ũmũmbũrũkage atĩ anga nĩ ndakũmbũrũka na ngiri kĩ mũthuri tũraria ũguo nĩ ũndũ wa niĩ mwĩna nja nĩ mũrakuo na mũno nĩ andũ gũkũ no na ndĩmeraga atĩrĩrĩ mũndũ nao nĩ marĩ ũgũta fulani tondũ tarĩu he mũirĩtu Saimo I disagree with you gũtirĩ mũndũ ũyũ ũgũta ũrahota gũthũkũma mathaa 12 nĩ ũgũta ũcio nĩ ũgũta wa rĩrĩ wagũka gwĩka maũndũ he mũirĩtu wokire gũkũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩguo endaga gwaka ndinauga nĩ marĩ ũgũta andũ aya mawakaga almost 24/7 nĩ ũgũta ũcio hau nĩ ndĩmũcarutaga moka gũkũ rĩ mũirĩtu ũcio ngĩmwĩra atĩ tondũ nĩũrenda gwaka rĩ ndendaga ndĩmũtware nginya Ndarugu kũrĩa kũgũra mũthanga hardware
arugamirire arime oeri ona ti arugamirire oe bei ya indo ciothe nona wacoka na kuria ni ukumenya niki wahura thimiti okorwo ni 750 ni uramenya ingikoro ya batete nginya 5,000 akijira you know what me I don't have that times what mundu agateithia ate ndungihota guthukuma uremwo ni kurora muhunjia njuragio ni andu niki wiga ngari ciaku cikitheru uguo riu ndimuragia riu nie ngure ngari milioni 2 njoke nemwo ni kume-maintain milioni 2 ni maita maigana athiite maguru guku itari na kindu ta kiu na nwi mundu nume na ngari riu ni nui ona ngari handu ha guthambia ni njugaga ihurwo mai twihurwo tondu riu nayo ngari ingigia giko yonekaga tari nguru niguo riu ri ngari ingigia giko yonekaga tari nguru agiko tariu muthuri ucio uraigua kwagurwo Subaru 2 ri muthuri ucio araka mwaka wa makeria ma milioni 30 milioni 30 ri ungikirihaga tigiti okay wethe time yaku wike ka window shopping ta kaundu rakwira ukiuma guku korwo kimenya atiriri ni thidi ya kiheo nyumba kiria rafatara na ki urafatara thimiti 20 thimiti imwe uroma ciringi 800 uguo mundu agikwira thimiti ni 2,200 ni urimwiraga acio ni marendia goro tondu mbeca iria urahuthira ni mbeca nyingi arafu kindu kiki ni giki ihenya ria gwika maundu ni ririku very true ni ririku saimo ati njugage haha no nginya njike ongitwo ni mutumia utahikanitie kana mutumia endete niwe ugaga riwe nitaenda ihenya ria mbeca ciaku ria gutengeria na ki horera ni ona riu tigo uguo njoke ndimacanure undu ungi na ithiru ni ndire Kenya tha ici nui rana korwo na tumiako nui gatingia ko itariho ndwagireire ikare hau njire ya gutuma bundi handu no riu haria ndiri ni gukuhiriria ndirakuhiriria no ndaramenya aratwa ndi Nairobi ngamwira thie hardware-ini unjire ki agithia agika mathabu agwikira mathabu akindumira karatathi ona ngwiciria ke haha agigutumira akindumira karatathi ngimwira sawa reke ngutumire mbeca ndeka 5 ndari hau hardware-ini ngiuga reke ndari indo ici ciothe ndakwira okoro uria warutitwo hau arite mbeca nyingi gukira we riu na ni ndi guku tigai ihenya andu aitu tigai gutinda mukihenio mugunda wothe uragathiririo saimo niguo arafu ri tariu ndoni nyumba irendio Komoroku nyumba yo ri ina bedroom 2 iguru ndrona iri ithabu ina bedroom 2 iguru na nyumba no githiri kuria kwina sitting ri ndegiga ni asset ya itici cia 3 endio milioni kenda nginya ngiuria atiriri ana tondu ndi mukigu ri no ugure milioni 9 no na tondu rerwo milioni 9 ni ngite ndungikira karugiri gaku ndungika development yo nemwe na ni marihaga 5,000 mwisho wa mweri cia security aya acha saimo hey ndikweta kuria ciendagio ni kuria 2 bedroom na ni apartment milioni 10 why na mundu cio kamwira atiriri handu ha gwika maundu macio ri thio gure kia ona korwo ni gia ciringi milioni 2.5 wagura kia milioni 2.5 ri menya uri ugiaka kabanga ruha take he ne changamoto ino saimo ni njikarite Kayole ihinda inene muno niguo athuri aria makire Kayole kianjiria magiaka nyumba icio igwa ngorofa 5-6 ri riu nio marendia tondu anene haina ciana igiri ciana ciagia na maundu macio ni hari undu mwe njugaga utaneka maundu maya manene urenda gwika ri tamba wikire project ya ciana icio ciaku cirugamirire tondu riu ri tayo mwiri tu akwa rutaga wira muthi Westland tanjira niki mwiri tu ona miaka yo ari nayo agigathie miaka 55 unjire kana mwiri tu ucio na ingikorwo na mucii kange rua ikane agoka kuu ndagoka tondu kuria ndiraira niku ne gutura nyumba ya gukombora riu ri agithie rita na maundu make tiri ndagurire Juska uturaga hau ukomete undiaga mutwe no wake riu njiraga mundu atiriri gura kanyumba wabatagio gakorofa kamuhoro ucio geka atia gukira tondu na he mundu ngiranjirie ni cia iria broti iria ndina cio ni ta 10 riria riothe ndurite nguruta wira ungi nake anja ni hingo ndirathie ritaya ndiakorire arikia nyumba ya bedroom 5 gwake mucii bedroom 5 ciake bedroom 5 no ndufani mutumia wake ni athire America riu icio ni ciake riu nginya ciana ciake ciana ikuitwo ni mutumia agathie nacio
muthuri areka finishing ya bedroom cigana 5 riu mundu ucio nĩ fani undu uria fani riu ndari ya gwake athia kuria oithe kuiria nyina ari ore muinukite hwaini agathia gatonya kwa nyina akari agacoka akoya ngari agathia gukoma riu ndira mũragia ndiki ureka ni mutumia murata wakwa muno na ndikuga kuria akite no ena mucii munene no ni athamire ku ni thina aikaraga apartment ni kuiyo ni tondu ona kuria araikara ni very secured no ru ndamuririe atiriri wa decide gwika ru ukinjure Saimo kinyumba kiria ni giaki ndindage ku ndi no na haha Betty Baya mwamuthikire mwiritu wakwa ikaraga na hau ngimucariria nyumba ri nigetha ona gwa guikara ri tugikora kinyumba kimwe giakitwo hau kwi hau Betty Baya wathikirwo ikorwo kihia no gutakina mathagu ngiro nyumba eno ni rendio milioni 8 ngiuria yari ya mundu munene thirikari-ini riu ri ni aramiendia tondu ndarona value yake very true ta imagine riu we tondu ni wamimenya nyumba eo ri ni wamimenya ri no ngigura we ona kuria tiri thaa ici evangelist we mwina mutumia waku ri ciana mwana waku wa mwisho atire form 4 ni athie kamujuku na kone gathi ni mwatigwo muri ni mugikara nyumba eo ndi yake niki gikugiria muke mukombore guku nyumba eno ona mungitwe gukomborithia ndiri mwakire wakuga no ikomborwo ona we ungikombora wihuri indo kuu atia we si haci akitwo ni mwenje na hau Maramwe akitema unit mega manene endagia milioni 6 na mari wothe hingo eo no riu thina ni atiriri akire handu horu mite Dodora ugithie kumira ugo thia kumira ka Gundo Road handu ndaciona ho hetagwo ki police station hetagwo mora mukane acha tikajire nona no ma ndo hali ronda bauti ni aguthie Dodora haha outering ronda bauti ya aguthie Dodora tathie na njire ugo thia uri thia kumira Komoroku hetagwo ateka haria he KPL wa coffee he muciwe hau thiini na niko mwenja ikaraga atigire akamabura atime hau makwendia ndamona mundu akarora security ya uria hahiana akauga ni guku ndingika atia ciatire ciendagio ni muiritu ndaika ya mwisho ni gukomborithia nginya andu gukomborithia matironeka ta njira mbeca iria ciitirwo hau ni muthuri ucio riu ri Saimo ona tukia project ingiri sometimes ni twiciragie kiria tureka ta we mundu mwe ni murata wakwa na ni ari handi ya ni ngendia matunda na hurubaro ndatiga ndoha hurubaro yo hakenja kingi-ini gia thitima niguo na matiamenyaga nu ohaga no hurubaro mekaga atia ndatiga ndamikanyira nyororo riu ndoka na matunda kuma Gikomba ngamukora no igua ni mutongu ariona handi ya ni ngendia takataka hau riu tukimenyana nake riu ndiri ndanjia kwa upgrade go maisha manjia kuhiana ta maragira ri mundu tukimenyana nake gatagati-ini gaka akinjita rimwe akinjira riu mati ninyo nae na mathina maingi ma maira haha ri kota ngiuka wende ici wendie akinduma gwa kambuni imwe itagwo Bada Hardware Saimo Bada Hardware Bada ikoragwo guto yari riri ni mwene ni akuire na egithira nona St Stephen Njogo Road ugithie runga ugitonya runga nona njira gutonya runga umite Njogo Road o watonya uguo muguoko kuri he kabetru keho kabetru kau no akona build ni no nyitanite hai ni wetagwo Bada Hardware yari ya mushumaro wari mu pirate macio ma Somalia indo arutaga ku ni ndagithire kuo mwanake uno anjirire ukanguonie handu urigiraga indo tondu ni ndiona ni wathinika muno ni biashara akinjira to ni ndio indo cia hardware riu ndari ukwendia matunda na hurubaro utinda guku ngiurura riu ni twamenyanie nake riu ni undu woguo nyendagia matunda ngamwenderia ndambite kwendia ifungo twamenyanie nake ngiendia ifungo ngimwira atiriri muthuri ni ari broti mbeca iria ciothe urona broti ni ri tacitirire haha o wahe mbeca mwisho wa mweri ugeka atia agithikiriria tondu ndikiri mukuru kumukira akenjiria mbeca iria ciothe araheo broti tondu nicio aturaga ariaga kahandi ya no gutindaga hau hatie kindu karathukuma agikahura maita akinjari una ndera ukaihuria ndikendie ngimwira reke ngwire wira uraruta na ndurakuonera mbia no wana hura stock guku wagage aguri mundu ucio agithikiriria akihura stock akijia ndenda ndimikire milioni icio yoke ndimiendie akihura stock akihura no ndagika ya mwisho aragithira arehirwo macini ni andu a dealer court ya kwendia ya gukoroga rangi
riu thia kamwe muthuri tunyenderie nduka githe twanjite wa mihuria wendi agatheka riu riria nduka etikirie guthikiriria device yakwa ri ya riria yerehire ria mbere na ni angiria ngai nyanya ri anjire Martin ndura gukararagia for the first time nyumba yo ni eriha nona niguo mundu ucio icoka ikogo agithii na guko juja hau rekejeria horo wake ona akoro ni agathikiriria igue kana ikare tondu ndoi ni njui akagura makiguranira mugunda na mundu ungi ira ni uhete rugoro rwake maguranira ri we agika gwake development katira ngamwe ngania ndwendie mugunda anja riu ndagurire 100,000 ndaheo milioni cigana ngamwira ga ndwendie akanga ni ciana cigaikara nie ni ndingiremera ciana Saibo nie ndingiaga kuria kindu kiega ni undu wa mwana never riu mwiru tucio wakwa ri nyumba yakwa ni ya bedroom 3 ekire mathabu maku ma muci agathie Westland akiona ni athina akinja ni dadi ngoja nitafute nyumba ona ni mumucaria nyumba riu ri mundu mariganitie na ndari undu ekite development ri no ataimire yo atekumenya tondu matikitie kura mundu akauga guku ni gwakwa no ni magayanire na kanua no hokire mutumia urabatara mugunda uyu akienderio ni uyu na ni arata ucio ni murata awendirie wothe no uyu ndamenye ni katia niguo ona ndoi kana njui horo ucio no ni thia na ku ni kundu ngiui ona icio tiguthie ni kundu njui niguo uyu akiendia na agikira riu riria yokire guka gucama mugunda ake ugakorwo ari akorire andu ageni ayo ari kwao akimwira ni ndakendeirio ni ngania acokerio mbeca cia development no mukigu kone yo ni ndato andi mwira ndi mugunda githe tugite vario kanjira ndake riu ucio naguo angika ukoria ugie vario arihirwo mbeca cia ya guikaranga riu ri na nie ri nie ndi munabi njira mundu na ndirakwira uguo tondu njui ni ndiro riu ucio no wanyonirio ira hadia niguo riu ngioya indo cia bada Saimo ungithikiriria thauti ya Ngai na wathike ri Ngai ri no atume no na nyumba no gwehuana ya mundu mutongu reke nguhekere kano njega mutumia umuhikitio ni mundu mwe guku Central mutongu muno mundu ucio ni tumwitigirite ni mutongu agathie na maru kairitu ri gakorwo ge kahonoki na ni kamunjia ka yuthi mwiritu ucio gaikara ekirite uthingu-ini agatura hoyaga Ngai akamwira nake Ngai amwira nie ni undu uguo ikarite mbere yakwa wega ngakuriha no guo wikite no tonga muthuri uyu akwithia mutumia wa mbere mathika mutumia akwithia mutumia wa keri mathika muthuri akwithia mutumia wa keri mathika na ni umwe wa aria maugaga thirikari ni thiini wa Kenya mathika mutumia wa keri ri muthuri uyu ari kanitha-ini uria athia kanitha Sunday na mabodyguard na kiri ni mutumia ni akua agithie kunina mwaka kaigua ari na bata wa mutumia kairitu karia karutaga yuthi haria ari agakenda noigu agatura akinyitie miaka 40 kario virgin agakenda reke ngwire Simon gwikara wega kwa Ngai akuigagira indo agagukunurira uguo koga kai niki andu bakoga no atuikire devil worshiper rure muthuri ucio arorire kairitu kau uguo gakiina haria mbere akina na ciana agikenda no igwa gatire no horo atumire pastor wa kanitha no erire rure na ni mundu munene tondu na guka gwa pastor no nginya security ke atia akimwira ndona ndi interested na kairitu ke hau we ndona kahua no na gokaga na youth nyona akiinithia haria mwiritu ucio ni muhiku ni mutumia wa mundu riu ri pastor amwiririe ri wira ucio ndikuruta tondu pastor ni munini no guku kuri na athuri arika riake acio ni ngukunegire mundiru na horo no hiki ungikanyitithanio ni nie geka atia akeneirwo athuri aria mari arika riake ku kanitha-ini timadiko ni nake uri akiuria akirwo na ng'ania ni arauga ni arakwenda no ende amwirie Ngai we ndutige itherũ riu rikuthie kuria mami ni magithirio horo githio guo no kiage ukiagira gwituika mwiritu ni akuhikio na akuhikio ni muthuri uriku ucio mwari wa nyina njira tori aratakwa muthenya uria muthuri ucio okire mucii uyu uyu uri ogithie kwa mwana kwa mwiritu
Muiretu ithe nĩ makuire ndarĩ ho na atigĩte akamuciĩ mwega mũno na kũu Kiambu no nĩ wa ndoro igũrũ no kuo mabati mũthuri ũcio arĩ na kĩoneki arĩ na nginya ngĩti akĩte gwake harĩa akwĩrĩire rĩ ngĩti ndĩrĩeka atĩa mũthuri ũyũ no akiugire nĩ arenda gũka kuona kwa mũirĩtu ngĩti githĩ ti gĩũke njerwo nginya hingũke sister yake njĩra mami wao arwarire mũrimũ wa kũharwo arehirwo Nairobi hospital nĩkĩ nĩ kũmaka akĩmakio nĩkĩ mũirĩtu wangĩa orĩtio ndũĩ ndĩraria ũhoro wa we Saimo nĩ ndĩraria ũhoro wa we augire Ngai ũcio ndete kĩ gwakwa nyina arwarire mũrimũ wa kũharwo akĩharwo thikũ ithatũ mũirĩtu ũyũ akĩĩra ũyũ mami nĩ mũrwaru no kũharwo areka atĩa agĩrirwo na ngari ya thirikari akĩrehwo Nairobi hospital nginya agĩka atĩa rĩu ndĩrenda ngũrehere haha mũirĩtu ũcio kwao akomagĩraga safari bed ona nĩguo Ngai angĩkwenda no ikare wega Saimo kĩndũ kĩothe kĩu kĩige wega Ngai ũgakaheaga mũndũ ũrĩa nyendete rĩ tũngĩenda kũmenya kana nĩ ikarĩte wega kwa Ngai rĩ na ndũrĩ mũhoi shaitani rĩ nĩ tũroa na ũrĩa ũhuana na wanjĩrĩria kwĩhia Ngai nĩ eheragia he mũhunjia ndĩrona ũreta haha wa gwitũ ndĩrona athĩnĩte rĩu nĩ mũthĩni athiaga na Mercedes nene mũno rĩu ndĩmuonaga na gakari kangĩ gatarĩ na kũrĩa karĩ na gũkũ ehĩnjĩire nginya nguo acikuaga tondũ nĩ amenyaga iti mũigana atindaga akuĩte na moko na nĩ akoragwo akĩigua heho no tondũ ndarenda kũmuonia nguo ekĩrĩte nĩ ya goro mũno rĩ amĩkĩra mwĩrĩ ĩramũcuhĩrĩra ũguo rĩu akamũticaga na kũmĩtindia moko gũkũ ndarĩ kĩndũ arĩ no kanua kanene rĩu rĩ tũcoke harĩa tuma nĩguo mũirĩtu ũcio Ngai eheririe mũtumia wa mbere naigua na mĩaka 40 akĩeheria mũtumia wa kerĩ nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wao akĩhagĩkwoha kana karĩa aciarĩire kagũrĩirwo mũgũnda wa ĩka 900 kana karĩa gaciarĩirwo nĩ mũirĩtu ka mbere kagũrĩirwo mũgũnda wa ĩka 900 nanyita no kĩirigwo no kĩandĩkwo kana karĩkũ gestadify Ngai agĩkũrathima nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũndũ mũthingu Saimo ma nĩmo maũndũ marekaga andũ makoragia mũndũ ũyũ arutaga ũtonga kũ Saimo gũikara wĩkĩrĩte ũthingu-inĩ wega wĩikare wega mĩaka ĩthire 10 ĩthire mĩaka 20 ũrĩ ũthingu-inĩ no ona maũndũ marĩa magĩkagwo nĩ andũ arĩa angĩ ũkĩregaga Ngai nĩ agakũrĩha mũthenya ũmwe ũguo ũkaumĩra ũguo andũ makauga mũndũ ũyũ nĩ tũmũthũire no Ngai nĩ amuonekeire ndũrĩ ũndũ mũtirĩ ũndũ mangĩcenjia Saimo mũtirĩ ũndũ mangĩcenjia mũirĩtu ũcio mũthĩ ũyũ tũraria nawe rĩ gwake kũrangagĩrwo nĩ thigari igĩrĩ cia borithi nginya mwarĩ wa nyina ũrĩa maciaranĩirwo nake ndangĩtonya ũguo tarĩ ũguo ũrĩa to na rĩu auragio nĩ ciana icio ingĩ ciao rĩu mang'ania itũ tondũ tũrakomaga nawe gacabari bendi rĩ rĩu nĩ ũgũcoka gũkoma gacabari bendi-inĩ kau mũirĩtu rĩu arathiĩ mbeca athiaga na chasing vehicle nake akĩruta andũ ao thĩna-inĩ rĩu hũragĩra thimũ ũmwe kanjĩra Martini ndĩna gũkũ bara thiĩte kũna na ndaigua ta Mercedes ĩnayo bara rĩu rĩ na niĩ ngwenda gũkũhe ũhoro wa bada Ngai ndona gũkirĩrĩria gwakwa ingĩra kwa bada Saimo he nyũmba ndaingĩrire no na roko ici cithiũrũ roko iria ciĩkĩragwo ya gũthiũrũrũka ũguo maita merĩ kũhinga mũrango no amĩona ĩgacĩrĩ ndaĩkĩragwo ndakorire roko cigĩtwo kũndũ basement ta nyũmba ici igĩrĩ ndakuaga ndathani 20 ngekĩra Eldoret rungu ngathiĩ camp Eldoret town ngaciendia thikũ igĩrĩ ngacoka na no ũndũ bani ndathiĩ kũtwarũdie na mbia cia kũgũra rĩ kamera mahe mũndũ ũmwe wao wa wĩra ngandĩkĩrwo container ngandĩkĩrwo ndathani 20 kana ngakua ndathani 25 ũguo makandĩhĩra pick up kuma haha igatwarwo kũrĩa ngathiĩ ngaciĩkĩra buti ya Eldoret ngamera nĩ tondũ ndirĩ mbia rĩ hei mũndũ wanyu ũmwe ndathiĩ ndendia rĩ oke na mbia cianyu kaneo mũndũ wa wĩra hingo ciothe Saimo ũngĩgathiĩ taũni wende kĩndũ safe kana wende indo ũrenda kwendia na gũtirĩ gwa kũiga caria rĩrĩ nyũmba ya gũkoma lodging ya Shumari kana Ithĩramu ĩyo tiga ũhingũrĩte na matingĩkũiya na nĩ ndakinya Eldoret taũni rĩ nĩ harĩ mosque hau nĩ nyũmba ya gũkomborithia na nĩ cia mbaũ
kune kudathiaga kombora tonde amenya DKU wacitiga mwanake ucio atindaga kuu ndamendia thiku igiri ngamunengere ngathie ndendia heigua mundathire ngikora riri nona tuhinjis turia twakopa kamwe kendagio 200 tunini twakopa original ngikogaga cotton kaigitwo haha Saimo kaiganaga ta haha uguo haha ojire tu nito ndathani tuigana na tunyamu twa injigire makinjira ndathani mekunyenderia ciringi 40 no ndagandagia bia cigana ikomba igana ria 80 toto rekoto nikau ureciria kena ndathani cigana hau kaige na riu makahatire ni ciaregire kugurwo cotton igituikanga riu ni rwaciona cia brass ndendagia na mukinye ndathie ndakua ndathani 20 gathie ndihitwo icio ndendirie gikomba gicoka ngikora maigite tip measure nona futi cithimaga na andu guku cia white ni nie ndaci introduce na Nairobi icio juga I read other forums cigitwo ta kanyumba gako ũguo na hau cia white akija hizi tutakuzia manyaragiria ciringi ki 30 no ndamiendagia mbeca cigana ndendagia nduke mweta kwa memory na nduke ngitagwo ya makama memory andoriria kija izi uko na ngapi sasa zimebaki ngimwira cieho akijira thi undehere ciothe ucitere gukungurihe nikuoya na pick up ukarehe ku ngimwira ndikurehe nyingi nigetha ndigatinde ngithumbũrwo ni borithi ndathia ta maita matatu kuria ngitwaraga Saimo reke thukume gicoka ngikora rangi wandetio mabũrũri marabu na Masaimo ungienda Ngai wikare wega thiini wake egukuigira utongaga gukunurira uguo uigue tongithuka mutwe mana nyumba eno marangi ma sandori ni marita inya maiganirirwo kuma haha mabangitwo kinya iguru nyumba teno maita maya magire mwendia we mayuka makenjia tuli kwendagiria ciringi 200 mukebe omwe na rangi wa maguta economic grade ngithure ria miega sana ngimithura I never forget that ngithura ndora nyumba igana nyumba igire ta ici kuma ha guthio hau guthio guo ihuire rangi ucio riu ndamuri rangi gwathire atia bakinjira riu ri rangi wa heanirwo ndogithie Saudi Arabia makitumira uria matumagira gicokio kumbe andu ni mapirate matura makuaga indo ciene nini ndamenyaga ndacokire kwirwo riria indo irathira ni mumbaruhi omwe akijira ucio arutaga indo icio Somalia karehe ku riu reke ngikwire rangi ndagira na gaturori tondia kiri ngari no gwe hagwe mikebe na ina kaigane ya 444 ngakua na gaturori ngaumiria ngari cia ruga ni cia menyete cingiakorire cikore bara moka mongite mzee wetu haria ndenda gutwarirwo ni hoi gutwarwo ndathia hetwo mbeca nie ndendia rangi ucio Nairobi uria watigarire ri ugikorwo ari mugacunathi mundu manager wa kuma kwa Sandorini ri maigua uria nyendetie rangi ucio ri agiuka ku akingora akiuga ni arenda tuonane okire kunyoni uria rangi ucio wikagwo nigetha utue Bermuda blue niwe gwika atia ajiri no na rangi unaikoroga hivi alafu koya gicungi thogithi ukoya thogithi ugacunga na thogithi riu ucio wahituka ri ugacoka koya rangi wa black ajira ndatukanagia wa rangi wa black kana wa red ari uria nyonetie gwikira tuciko ukoya rangi umikabe wa rita 4 ri githi ndwa ucunga ugacoka koya rangi wa black ugaitirira haha iciko cigana ugakoroga ukarehe rangi uyu kethondeke Bermuda blue Saimo leho ndagurire kabia ti cash money ndendie indo nginya uria wanyonetio nake akimaka na ndanyitira raini ya hadi ya hau tiga na gucoka na thutha niguo wira uria Ngai anjirie ndige Saimo ungikara wega mbere ya Ngai tiga no cio andu marutaga na guku na ngukwira Saimo one act of sex with a woman ni iganite milioni 20 Ngai arakuigire haha acieherie one not twice one act with a woman oguo gukoma uri uguo na mutumia emwe ni iganite Ngai athurukanie muturiro waku wothe na including andu aria mahonokete na aria matari ahonoki ndiroiga ahonoki niguo mundu wothe uri thino
Ũngĩingĩria waganu-inĩ wa ũndũ Biblia yugaga sex nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩthũkagia mwĩrĩ wa mũndũ. Ati ĩmwe ya waganu Simon nĩ iganĩte Ngai ũrakũhete ũrathiaga na Range Rover ũkĩnina mĩaka 3 ũkorwo ũgĩthiĩ magũrũ. One act. Rĩu rĩ ngwaria na arĩa maganaga. Wakoma na mutumia atumia arĩa ũkomete nao rĩ tara hathara ĩrĩa ĩrĩ maica-inĩ maku. Simon Ngai akiuga tũikare na ũthingu na tũtige rĩ ĩnowe nĩ he mũndũ aheanire ũtonga wake na ndarĩ mũhonokia agĩtũmirwo mũhu atũmĩirwo mũraika ũkĩa mũrehere ũhonokio. Simon no ũkorwo ũtarĩ mũhonoki no ũkorwo gĩikara kaũndũ Ngai arakenio nĩwe nĩguo atũmane no ndakwĩra ũũ one act nĩguo oimwoguo no ĩtũme Ngai akũharaganĩrie mũndũ tiĩtũme hau amĩkĩrĩra Ngai ekaga subtraction nĩguo iwe ni ya utajiri iwe ni ya maisha yako. Mutumia ũcio gũkwĩra arahenio nĩ pastor rĩ anjĩra ndarĩ thayũ. Simon ũĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na thayũ wega cumbĩ witĩrĩria haha mũtwe mũndũ nĩ agĩaga thayũ. Cumbĩ rĩ Google maandĩko-inĩ ũrore cumbĩ ũraria ũhoro waguo atĩa. Cumbĩ rĩ kũringana na ũrĩa ndagugu hau ũrauga atĩrĩrĩ in the Bible salt has several important spiritual meaning. It was valuable in biblical times and was commonly used for preservation, food and adding flavor. Na bemwe. Salt represent influence and goodness. Influence and goodness. Na maka quote maandiko Mathayo 5:13 Jesu oigire you are the salt of the earth. This meaning Christians are called to influence the world positively. Preserve what is good and bring godly character into society. Number 2, salt represent covenant. In the Old Testament, salt was associated with God's covenant. It is a covenant of salt forever before the Lord. Numbers 18:19. A covenant of salt therefore carries the ideas of something lasting, faithful and enduring. Number 2, salt represents purity. Salt was also connected with the offering and purification. In Leviticus 2:13, God instructed that salt be included with grain offering. Number 4, salt represents wisdom in speech. Paul says, let your conversation be always full of grace, seasoned with salt. That is Colossians 4:6. Here, seasoned with salt means our words should be gracious, wise, appropriate, and beneficial. Number 5, salt can also represent judgment. Gwĩciria macio nĩ maũndũ marĩa Bible ĩkuotete ũhoro wĩgiĩ cumbĩ. No iguire ngwĩrire atĩa? Mutumia wakwa atũraga imbaga magũrũ. Ihinda inene mũno ona eka kaũndũ nĩ andũ arĩa kũimba magũrũ. Rĩu ona rĩu ũgakora nĩ aheirwo mwana magũrũ no mareka atĩa. Mũthenya ũmwe tũikarĩte nake athĩnĩkĩte mũno ngĩigua ndahuispĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Ta mwĩre hake magũrũ, ta mwĩre hake cumbĩ. Ũtukũ kwanja twĩ nyũmba. Imwe tathiĩ bafu twari bedroom hake maĩ ũguo ucoke wĩitĩrĩrie cumbĩ magũrũ macio mahake wega. Auma bedroom, auma sitting bath washroom rĩ okire agĩikarĩra kũgũrũ agĩikarĩra ũrĩrĩ-inĩ akĩoya magũrũ akĩigĩraga sturu-inĩ ke hau. Maturire ta ithaa rĩmwe akĩhaka the following day. Ahakire thikũ icio ithatũ. Mwaka nĩ wathira matirĩ maimba. Rĩu rĩ Simon ũngĩinũka mũciĩ ndiũ kana nĩ ũrĩ warakario nĩ mũndũ na kuuma biacara-inĩ rĩngĩ wĩtirwo nĩ mũndũ mwathiĩ kuona kĩndũ acoka mũndũ ũcio ndanoka. No na koguo akaga thayũ kana nĩ Saturday hwaĩ-inĩ rũciũ nĩ Sunday na nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo na mbeca cia kũrĩa weekend. Mũndũ ũrĩa ũkũmũkũhete wĩra rĩ mbeca cia rĩku arega gũkũnengera na horia thimũ. Ũgĩkinya mũciĩ ũkoragwo ũhuana atĩa? Ndũiguaga kwaria na mũndũ. Igora igua mũrakaru na mũnogu rĩ ta nĩ rĩo cumbĩ witĩrĩrie mũtũguo. Nĩ ũndũ ndaneka practical. No ngĩka practical nĩ ngaigua rĩu nĩ njagire thayũ. Twathiĩ mũciĩ nĩ gũcira tũkwaragia ũhoro wa kĩndũ kĩna tũtinaiguana na amwe nĩ marathirĩte nĩ arĩa angĩ. Rĩu mũndũ mũkaigua mũrakorwo mũrakaranĩria nginya igoti-inĩ thĩinĩ nginya jaji akona ta harĩ ũndũ mũrahinyĩrĩrio.
ukiinu kokoga indo ici ni cia baba nduri thayo riu niho ndamenyerire roho mutheru kuheaga instruction cia kuitĩria gacumbi mutwe ndajeria kuitĩria ikinuka njigwe ndire no heigo ikoraga winuka muciugo kaigwa nduri na thayo ngoya gacumbi ngaitĩria mutwe ona ndiraga mundu na dina mwira ati niguo ngaiuga gwiko mutigathi kurumira na ufana take yo na andu matwa mahetwo mai makuite mundu atwa na cubana mai no Saimo andu ni matuikaga fana take ukariga gokani uguruki ati ni risikia ndaiguire shaitani tari shaitani utonyete gwakwa muthuri wakwa aroka hari muriu ndiroya Biblia ngamuigagia ona ndarahuthira the name of Jesus ni kuhuthana Biblia akiuga ati horo Biblia ndingiruta ire tari na kanua kararia mugambo no nginya wiki atia kiugo kiu kiri mandiko-ini no ukirutithirio wira na kanua ndinoiga cumbi ni mwega kindu kingingirikia Saimo ungiciarwo ri he handu mundu akinya agatuika na judgment ya Ngai kamuingira ungikinyia miaka yothie na mbere na gukorwo na wega wa Ngai ri urege mehia ri ni hakinyaga ta hingo ĩmwe muthuri ũmwe waheanire mbeca ciake Biblia yaragia Ngai akiona ni aheire athĩni muno akirwa karata yake akira muraika thiu mutwarire uhonokio ungikorwo na wega wa muciarire ri nduri uhonokio winaguo ri ucoke urege maundu maria mekagwo ni andu aria angi uthie na mbere na mutugo ucio mwega we ndwaragia maheni nduri ndwaganaga nduthia na arume nduthia na atumia kawega kau wina ako gatari na salvation ri ni karoragwo ni Ngai ni agatambuite muno gatika kuingiria heaven tondu kurega Kristo nirio mehia maria maingi no gatume Ngai akurathime na indo cia guku thi ugakora ikarire kau ikarite ri Ngai agakurora uguo akona mundu uyu ri negiriirie maundu maingi muno reke ndimuhe mutumia utari mugiaga mundu uyu ri negiriirie maundu maingi muno reke ndimuhe muthuri mwega kaundu kauro no thiete nako ndiraria riu horo wa salvation kamutugo keho ka mundu tendete maundu ma corruption Ngai ni akuigagira utonga mbere na ni he mundu njoe uguo ni mundu murata wakwa muno ucio no igua ona ciringi ndangiria yaku riu nona maisha make nake ahua ona niguo ndimuragia atiriri yani mundu ucio ndari undu ona umwe wohonokio ona rimwe twakiuga maundu ngamuria we ona Ngai akurathimite niki no niki ni kurangira that in a person no ona kurangira thini wa mundu ucio wika uru na ti muhonoki ona mundu ucio muhonokire riu ndungi compare tuge na kihonokio kia andu amwe uwi mena thina na nona mundu ucio angirega kuhonoka rege Jesu Kristo possibility ciake cia gugathimo mwaki-ini iri iguru tondu gucenjio kwa maundu gucenjagia mundu etikira Kristo atuike muhonokio wake riu no ekorwo na ego ucio wa muciarire nake Ngai ni auroraga akamenya uyu ni kumurathima ni undu ugwikite atia riu riraga ugakora no ciana njega nona no ungihitia Saimo wakinya haha wone no waheo indo ni Ngai wajiriria waganu na muno sex ni drive gandu kwa ngoma muno kindu gia keri ni skill ya maheni wona kanyamu kau tunyitithagirio na haha thi kanyama nona riu Ngai ni akora akuga urakire wi mwega oka riu ningi ni ndakuhe no agaruruka Ngai akajiria kweheria Saimo ndungikorwo rute mbui o Ngai agikoimaga gia kuria ungikona mundu mukuru wina mbui ukinyikitie miaka 50 akihoya irio he kaundu ekire muturire-ini wake gatari kega ndoiga uguo niki Biblia iugaga atiriri ingikuhe gia kuria na gia kunyua ri niki kingi unginjuria na ndiaragiria muhonoki ndiaragiria mwanadamu niguo Kaini ani Abel aini amarutire igongona ria Abel rigitikirika ria Kaini rikiregwo niguo ni wega wa Abel watumire igongona riki atia ritikirike Kaini tondu ari mundu wa kwika maundu ri ugikora riake ni rikiri atia niguo akiuraga Saimo mundu urakinyia miaka 50 igwe ni arahoya irio hena gathina ta mutuirie maisha make ikarite atia riria ari na hinya ri he maundu Ngai aroraga basic kuri andu aria mahonokete na aria matahonokete riu tacoka ongerere undu uyu wegea riu kindu kiria kingituma one mundu riu ahonoka ningi wanjirie kuona ni anjia guthina ri ni haha wahonokera ri Ngai ni anjiriria guguturiini tondu ungiuria kiria giatumire Ngai arathime Ismaili no Ismaili ndagaga ndariega na noe mwana cast noe wateirwo indo cia thino itwaranaga no nduriku we ona watuika mwitikiri Ngai ri ta mwana wa Ibrahimu ucio wa kirathimo wa Sara ri
uigua no rahuro iboko nyingi ni Ngai riu ngiona ukite uguo na wi murathime witikire Jesu Kristo nake anjirie kwenda guku train ni amba kweherio tonga nginya mukoragia kana kayekete ati ukarumite tugagithii uguo na second andu othe matonga tutige kuga mundu atonga Simon Devil worshipper kaundu kau kari iguru muno niguo kari iguru wage tuindo hanini kwanyu onekana wekira akuo kega na ngari na ni yathire wonekana kwaje ndathire rimwe na utwara ciana cia mundu cukuru wi angomborete ndimutware ciana cukuru tugathie tukaingira twana twa mwana twa muiritu ucio tukianjiria kuona twa muthuri ucio cukuru tukianjiria kuoneka ata kwina kaundu no he kaundu gakona ciana cia Nairobi ni cikararagia maundu anjirie ciana cianjirie kwirwo ni cia Devil worshipper simukuona hata yule ngari ili waletwa na ngari ya buraki hapa shuleni ndio gimewana anatia ndo agicagio na ndo guku ni marauga andu ni he handu ndathire no etue tuma nawe ni Bishop Chama okuaga ringi thina na wana ni utwaranaga thina no guruki nie ri diwe direction na ndathi handu ndina ngari njiro na ni ngari nene na nona ringi ngari ina tint riu nie ri ngihingura gicicio ngiona tumia ni kugetha magethaga umorie njira maikarite haha nja he ni wagithoma wi nayo ngimoria kwero atia ni kwega muno ngwendaga guthie handu hanai bla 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 no munjirire ni haria mbere ya ngawakinya riu kaundu karia maranjirira ndiranyi ngimera mutigike u tafadhali muhe mundu umwe kana eri mandware ni ngumarihira nduthi ya gucoka he thie waingire ici ni iria njiro eno gutire mundu wetekirire kundwa ngimera woi ni ndire na kendo nginya ngicuka ngimera ndire no ndu baingirire na kuma bebe-ini morire wani ndana thie mihango nona mihango githie mihango nyumite Kayore ni kaingi ngithie Kayore ngiinuka ndiendaga kugera ino ya Kangundo ni jamu ici na njiro naki ndonyaga gukagera borithi-ini ngathie kumira gwito na rugongo ngithie gutonya kuriki gutonya itura ria mihango ringi turumira na atumia eri mena twana mauma kwendia mero ni cihuire bucket-ini kwari heo ngimenya mama tinendia ngimenya ndimahe mundu 200 nigetha meke atia riu ndaragia na thimu ngirugamia ngari ngimarugamia sasa mama mero ni sasa ninaona hamjauza kitu haki si niwasimamie sapa ya muthenya ucio ekenegere umwe wa 200 agithii kuhingura bucket yugo kimwira ni ndirenda mero tondu mero ni rekirwo rucini atinda bucket-ini kwa ithuku ni ndamenya oguo riu maunire mbere ngiona cihurite cieri ngimenya reke andi mathondekere muthenya ndimahe nario 100 maigana ndira gukwira atiri ni ndakineanie 200 wega kicoka agithii gukunura ndutire na gutiri utari na kana ng'ong'o agithii kuruta ngima hapana mama mimi nilikuwa tunataka niwanunulie shindo iria ciokire shindo mbele bararia kinya kibaruria shindo mapepo chukua pesa yako sheikirio ngari-ini mategerete morite riu ngiuria Ngai kari na kawetarite kawate mundu atonga na kaundu kau eko gicagi muno na athie kwanyu gicagi ona athie kwa njorotonga kwanyu thio ya jairi maria mai andu mugaga no ahoire ngoma kaundu kau aciari tigai tondu riri uri orenda ciana ciaku irathimwo ri tiga kwira uri ungi no wa ngoma tondu ri te imagine gwitu thiete twina mutumia akwa ngamutiga ngari ni mutumia hau kambi nduka-ini inaga aho ngoma akera muthuri wake no uyu ni ahoire ngoma na ndarona ndamenya mutumia ngari-ini ni araigua ni ndoima ndaingira kundu ndatiga mutumia uke akinjira ui marogo uri hoete ngoma nginya muthuri ungi na no na mutumia wake oka guku kwaganira guku Nairobi erage andu aria maikaraga gwakwa atiri inyuiri ni mugwatagio ngoma ni mundu ucio muikaraga gwake ngoma cia kuu ri riu ri mundu ni kuri andu riri na ni ndarikirie kumenya uguo ni kuri andu ringi mundu arire thina ona angikuona na kindu ri ndetikagia kindu kiu no kihotwo kwa koyo ni mundu utahoete ngoma ningi muthukumire uria turathukuma thiku ici Simon ri ureima maundu maingi ukagura ngari niguo ugathie nayo gicagi riu ngari ya milioni 1 Simon ni agutuma mundu ero ni ona ngari ya milioni 1 ni ri kutha ici ndio tene trakionaga field ero maga 1.2 iyo mitugo kiu ni rio kurarehe thina muno ndu ici we na milioni ni ugure ona ndemi ndungigura ukiona ni wapi
ciina goro no thire gakari tu ubato nini ka riu ri reke tuge kugura ngari tu na no ngari ni ruma nginya 800 ngiri milioni 1 mogithie gicagi gutire mundu urenda kuona ahoire ngoma ucio mutika mukuhiria ciana ciakwa ku mutika na kinye ngai ona ndungigura mukindu twarire mutumia mwire 200 thio nyua cai ti ngoma ihoya gwa ni ngai urathimaga ni anyway 0721 735 498 jetagwo Evangelist Martin Ndungu na ndiye tugake ni twari tuthite mathaa meri twathi mathaa meri na arafu na mabata inyuĩ mũrahũrĩra thimũ tũkĩhoya na inyuĩ ndiramwĩra kaingĩ twahoya nawe mũndũ mahonio tacoka na thutha ũke ũnjĩre nĩ arahonirio nĩgetha ona niĩ ngĩe na hinya wa kĩcaimo nĩguo wa gũthiĩ na mbere ũcoke rĩu rĩ mathaa macio njikaraga thĩ kuma nyũmba tondũ niĩ njũkĩraga thinacara nginya thaa 7 twahoya nawe waringĩrwo kĩama rĩ ona kwa mundu mugogithi guticokagio guoko Saimo niguo ndigua magitio ngũkũ na magathie nacio ndigua mundu arothi urehe mukebe wa mayu gikirite kasuku na agatwara ndurona he mundu wa gwite gikomba na mukebe ucio akahingica na kauma iguru na kibeti gikagwa thĩ gigatumuka mukebe na mayu wa kimbo ati ni muganga wa mwithia ikarage na mo niguo wira uruto riu wakirathimo mundu witu ri ndwega gucokagia ngatho wakona ni urakinyua cai ona ni ngikenda ndware ciana ciakwa riu guthiaga Masai Mara niguo turaho imagine mundu mwe turahoire ha muthenya ungi maraugaga ngatiwe wahoya anga ndarari murwaru na arathibiti ti umwe so mene arathibitishitwo ni ndagitari ungikinya rurimi ni kansa ni irambiirie guita ruta thikũ ithatũ igĩthira nĩ ahonete nĩ weka matiwe cokaga ina thutha na inyuĩ mũkagũra cai tigai ona inyuĩ komauga atĩ tũtiĩtĩkĩrĩtio kuuga atĩ tũrenda rĩ Kristo akĩrire arutwo mũrĩagĩre kĩu ndamũhe mwathiĩ kĩndũ mwaheo kũrĩa mwaingĩra mũkarĩa mũgacokia ngatho mũgeka atĩa ka inyuĩ mũraigua ũru kũhe nĩkĩ arabu njũrie kĩũria gĩkĩ tugaga nĩ twaragĩrio nĩ Ngai Saimo na tũkarota tiguo tũkahũrwo na iroto icio ndeiguire Wanjiru wa okirandi akiuga nĩ ararotire kiroto arerwo nĩ Ngai Karangu nĩ mũru kaĩ kiroto kiragira gĩgatuĩka kĩa Ngai gĩarotwo no Wanjiru ithuĩ citũ nĩ cia maheni were tũhũragwo nĩkĩ tondũ ndaiguire akiuga mũigua mwĩragwo nĩ roho raumbũra atĩ nĩ aragia kwa Harrison akahataũra ndirauga ũguo nĩ ũndũ wa Wanjiru augaga nĩ roho wa maheni waragia kũu ciake iratuĩka cia manĩkĩ tĩ nĩ ndĩronirio Karangu ahikĩtie anga mũraya Karangu ahikĩtie mũirĩtu ũrĩa wetagwo atĩa Wairimu kĩu nĩ kĩrario nĩ ũrĩa no Wanjiru wa kĩrathi mitandao Saimo ona ũrĩ wa ngoma rĩ ndikuga mwana ũcio nĩ mũru mwana ũcio no mũrute nguo ndũngĩka ũguo kĩroto kĩu nĩ kĩega kweli kĩu nĩ kĩa Ngai ningĩ kĩroto rĩ kĩroto imaanishaga maũndũ maingĩ Saimo ana tika kuimaanisha maũndũ maingĩ Wanjiru atuhuraga na iroto icio na maundu macio tugaga nĩ twaragĩrio nĩ Ngai gĩake kaĩ kĩagĩrĩra ha rĩu rĩ nĩ atu introduce ucio ramwarĩria twarĩrie wega mũraika ũcio Wanjiru atũhe ũhoro wake ũramũrotithirie Karangu atĩ nĩ aciarĩte na mũirĩtu ũcio rĩ angĩkorwo we nĩ ũrarotire ararota cia maithe tondũ augaga tũtiaragĩrio nĩ Ngai nĩ tũkĩĩtĩkĩre na nĩ akiugaga ona naigua akiuga Harrison mũndũ ũrĩa ũtauraga gwake nĩ wa maheni nĩ mũndũ mabangĩte we tondu ni aragia uru na Biblia yugaga twimenyere ciugo iria irauma tunua twitu tondu ni tukanjanjwo ni Ngai iri ciugo giothe waragia na kanwa ndagwita kigui githe ndigakinjanjwo ni ukorio riu ri we tondu ni akiaragia na ni arakirotire kiroto na arature ndirarotire ndironio Karangu akienda kunjika muraika ucio ramwariirie ni atutumire atwaragirie ni turamwenda angikorwo we wamba ni turamwenda Wanjiru muraika ucio rakwariirie mwire oke mwena uriku uyu muraika ni atumagwo ni ria ndirahoera andu mahone njiraga Ngai he muraika na muraika ucio ngona akiuma ndona ngamwira ingira thibitari ya Mbinguni kuria kuigitwo ndawa oe cindano na oe ndawa gucia ni undu uyu haruruka hau ari muthece cindano iyo ni njira iria ngeraga na ngonditagio thamaki-inĩ wa Ngai tondu araika meho matutungatire muraika ucio rakwariirie akwira Karangu ni agũruta ni agũkinyira ri wakorwo ni ucio mutume na guku ni turamwenda Kenya. God bless you. Thank you so much. Na nĩ ngwenda gũkũgwetera ũndũ ndĩ naguo atĩ wĩ hau na no ũkorwo ũkĩenda hihi tũkũhe services ta cia live streaming, event coverage, that is videography and photography. Twĩ haha nĩ ũndũ waku
na twina machine ciothe njega iria cingibatarania ni undu wa igongona riu ungikorwo wina rio hihi no ukorwo wina kindu tohiki kamweretho ruracio mathiko baby shower birthday kanitha-ini ringi ni murenda kuoya video bica live streaming maundu macio mothe no twihokere na ni tugukurutira wira mwega muno muno makiria in a professional way. Namba itu ya thimu ni 0724333313. Whether you are in Nairobi or outside Nairobi, tukinyire na namba iyo tukurutire wira mwega na ni ugukena. Asante sana.